Osagai gore kenete mesiria makoa me maderu tondo ewiki wagereire Jehova Ngai gotire tawe Osagai gore kenete mesiria makoa me maderu tondo ewiki wagereire Jehova Ngai gotire tawe eni wena wewiki wagereire wena wewiki goina merera wena wewiki wonene waita nakwa bararia nanda kogosha eni wena wewiki wagereire wena wewiki goina merera wena wewiki monene waita nakwa bararia nanda kogosha ate wambire thino nakio maigoro na indo ciothe twonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage atĩ wombire thĩno na kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage ni wena wewiki wagereire wena wewiki goina merera wena wewiki monene waita nakwa bararia nande kũgocage
you, Ngai, urotugera. Atenda sokia ngatho, ni undu wa kuhe mucii. Thank you, Ngai, urotugera. Atenda sokia ngatho, ni undu wa kuhe ciana. Thank you, Ngai, urotugera. Baba mamenyerere, magitagĩra we. Thank you, Ngai, urotugera. Na mande nyonete, ũrĩa Ngai wĩkaga, arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũra magegania na tha ciaku. Thank you, Ngai, urotugera. Hallelujah, tũkuue mũtharaba. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũwĩigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Hallelujah, hallelujah, tũkuue mũtharaba. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũwĩigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Hallelujah, hallelujah, tũkuue mũtharaba. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũwĩigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Niagoshwa. Rekei tugeithanie ũguo. Praise the name of the Lord. Ndukigeithia ũcio mũrigainio mũkaribishe nyũmba-inĩ ya Ngai, ũmwĩre Jesu e gũkũ, Roho e gũkũ, Ngai e gũkũ, nĩ egũtũrathima na irathimo cia mwanya. Rĩu ta mũrore ũmwĩre ũmũthĩ nĩ Mashujaa Day. Kũrĩa igũrũ mũtirageithania. Eni, ũmũthĩ nĩ Mashujaa Day. Nĩ mũthenya ũrĩa wa kũririkana na gũkũngũĩra njamba cia ita iria cianarũĩrĩra, cianeruta hinya wao, ũũgĩ wao nĩ ũndũ wa bũrũri. Ona njamba cia ita iria cianerutĩra nĩ ũndũ wa kanitha. Korwo gũtiagĩire andũ marũgamire na kanitha, tũtingĩrwo tũhana ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Kwoguo nĩ tũragoca Ngai, nĩ mũthenya mwega. Ona gũtũma Mashujaa Day ũkorwo ĩyo na Sunday, it is such a great blessing. Na rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere, ndĩrenda tũine the national anthem, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũtĩĩa bũrũri witũ na ndungata cia Ngai arĩa othe manakorwo makĩũtungata o hamwe na ithuĩ. Na rĩu national anthem, it is a kind of a prayer for praying for our nation. Kwoguo rĩu tũrũgama, nĩ ndona nĩ mwebanga nĩ mũĩ atĩ tũrũgamaga attention. Tuanze. Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu. Iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tu
Yesu makofi kwa sababu atabariki nchi yetu ya Kenya. Wakati huu tuongozwe na praises, alafu tuendelee kuongozwa kwa ibada na Mama Shiko. Kindare ndere oto omukera yemekuru ya madena okamohe munenya wa gogogoya na iglesia na shekune tokweyokete na kuona netonete witega wega negutari mundu inyarareye wemora totari ndeunogaga muheani mutugani kumaya mawe komakuneo ekaine kumotene netoigwete ona reu ndotigete wekana wega niwe ngai wa muthenya ona utuko morokia wangerie irokaga rucine muthuithĩrio waria wega waĩ-inĩ ũrathimaga muthenya ona utuko wene gũtũra kuge kũrĩa kwanatũrwo nĩndoe na ũtũranire hĩndĩ ciothe tondũ ndathimĩte gwĩtĩkĩre mahinda hĩndĩ ciothe tugi waku nĩ ũthereraga mũheani mũtugani kumoya mawĩko maku nĩ ũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte wĩkana wega nĩarĩ mĩaka mĩnini ya gweterera Isiraeli magwetereire mĩgombo na kuoguo gwaku kwa ũhotani ũkĩmatũra ngoma-inĩ magakũgoce ona ithuĩ ngoro citũ rĩhakũgoca tondũ nĩ ũtũgate wĩhoko Baba we gũkorwo kũkũrĩ gwa kwĩhokwo ona gũkĩra mũkakwa rũcinĩ mũheani mũtugani kumoya mawĩko maku nĩ ũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte wĩkana wega mũheani mũtugani kumoya mawĩko maku nĩ ũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte wĩkana wega horera Ngai wa igũrũ rũhĩrwĩra kuma irathĩro rĩa riũa haleluya makofi mazuri yejo inua Yesu inua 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 inua bariki Yesu bariki Yesu bariki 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 kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩa riũa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩa riũa Jehova witũ Jehova Ngai rĩrogocwo Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha nĩwe tũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtungũrĩre andũ toro we nĩwe tũrangagĩra na kũrũka gũkĩoga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩa riũa Jehova witũ Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩa riũa haleluya Jehova Ngai
makofi ya chini, makofi ya upande, makofi ya upande, makofi ya juu, ya juu, ya chini, makofi ya chini, ya upande, ya upande, haleluya, ya upande, makofi ya juu, makofi ya chini, ya chini, ya upande, ya upande, haleluya, ya upande, tende Tohoria mwathani rohe uria koigweta ta koigwa heho riu ni igwa rugari na rekei tuthi na mbere turore mabuku maitu mamahoya thara karatathi thathatu. Mwathani arokara na inyue andu a Ngai tukanite haha umuthi tucokanirio ni roho wake tukiria kuigwa kiugo giake na tugoca ritwa itheru ria mwathani tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningi ri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake
tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. tũcoke hau thutha karatathi namba 2. Ngai we nĩwe Ngai wakwa, ngũroka gũkũmatha na kĩo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku-rĩ mwĩrĩ ũkagĩa mĩto ndĩ bũrũri ũyũ mũũmũ na wĩ mĩnoga na ũtarĩ maĩ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũhorete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe twa tene na tene, we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ icainanaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra yaku ya ma, ngoro citũ nĩ tũhĩre mũno nĩ ũndũ wa mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgaũtarĩre mehia macio maitũ, tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, nĩ ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩ tũramainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai roho mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Onei nĩ wendo taria atĩa Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, ewa magegania Mwathani, ĩni ũtia rĩake rĩ Ngai wakwa, ingĩkuona maruturutu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, ĩni gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩtũĩ agũranĩrio tũkahanana nake Jesũ, ĩni ũtia rĩake rĩ Ngai wakwa, ingĩkuona maruturutu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, tũrĩa gendio na hĩtũki gũkũ mũhuro-inĩ wa riũa, nĩ gũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe, ĩni ũtia rĩake rĩ Ngai wakwa, ingĩkuona maruturutu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, ĩni gũkahana atĩa kũu igũrũ, Jesũ akĩoya kanitha wake, gĩkeno gĩkoira ta mbura, tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire, ĩni ũtia rĩake rĩ Ngai wakwa, ingĩkuona maruturutu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga, amwe magakenga ta njata, tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire, ĩni ũtia rĩake rĩ Ngai wakwa, ingĩkuona maruturutu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Tũikare thĩ tũigue ithomo. Ithomo tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 26
Kĩambĩrĩria 26. Thank you. Kuma kamũhari ga 16 nginya ka 24 nĩ page 32. Page 32 kĩambĩrĩria 26 kuma kamũhari ga 16 nginya ka 24. Page 32. Genesis chapter 26 from verse 16 to 24. Na nĩngũthoma. Nake Abimeleku akĩra Isaka atĩrĩ, ũkĩra ũthame ũtũthengere, tondũ nĩ ũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra. Nake Isaka agĩgĩthama kũu, agĩthiĩ akĩamba hema ciake gĩtuamba kĩa Gerari, agĩtũũra kuo. Nake Isaka agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maaĩ, o icio cienjetwo matukũ marĩa Ibrahimu ũcio ithe arĩ muoyo. Nĩgũkorwo Ibrahimu arĩkia gũkua, Afilisti nĩ macithikire. Nacio ithima icio agĩcitua o marĩtwa marĩa ithe acituĩte. Nacio ndungata cia Isaka ikĩenja irima gĩtuamba-inĩ, igĩkĩona gĩthima kĩa maaĩ megũtherũka. Nao arĩithi o kũu Gerari makĩgĩa ngarari na arĩithi a Isaka, makiuga atĩrĩ, maaĩ maya nĩ maitũ. Nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku, nĩ ũndũ nĩ mogitanire nake. Ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ kũu, o nakĩo magĩgĩkararanĩria. Nake agĩgĩtua Sitina, agĩgĩthama kũu, agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ, na kĩu matigana gũkararanĩria. Nake agĩgĩtua Rehobothu, agĩkiuga atĩrĩ, nĩ tondũ rĩu Jehova nĩatuoneire ũikaro mwariĩ, na nĩtũkũhambĩra bũrũri ũyũ. Ningĩ akĩambata akiuma kũu agĩthiĩ Berishiba. Nake Jehova akĩmumĩrĩra ũtukũ oro ũcio, akiuga atĩrĩ, niĩ-rĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo Ibrahimu, ndũkanetigĩre, amu nĩngũikara o hamwe nawe, na nduĩke wa gũkũrathima, na ngũthengerie mbeũ nĩ ũndũ wa Ibrahimu ndungata yakwa. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Nĩtũgũthoma ithomo rĩngĩ kuma thĩinĩ wa buku ya Aefeso mũrango wa 5 kuma mũhari wa 15 nginya wa 25, nĩ page 1332. Aefeso 5 muhari wa 15 nginya wa 25, page 1332. Ephesians chapter 5 from verse 15 to 25. Njĩtagwo Kaigai, ndĩ mũhonoku, nĩ njetereire Jesu ona rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Rekei tũthome. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ oogĩ. Na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tigagai gũikara mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkĩragĩrĩria ũmaramari. Nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu, na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Ningĩ mũcokagĩrie Ngai o we ithe witũ ngatho mahinda mothe, nĩ ũndũ wa maũndũ mothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo.
mukihinyanagiriria o mundu na mundu uria ungi ni undu wa uria mwe tigirite Kristo. Inyue atumia athikagirai athuri anyue inyue ene o ta uria mungiathikagira Mwathani, tondu mundu murume niwe mutwe wa mutumia o ta uria Kristo nake ari we mutwe wa kanitha, akiri owe muhonokia wa mwiri ucio. Na riri o ta uria kanitha wathikagira Kristo, o uguo noguo kwagirire ati atumia nao mathikagire athuri ao maundu-ini muothe. Inyue athuri ri, endagai atumia anyu o ta uria Kristo nake endire kanitha akiya kwineana ni undu waguo. Kiu nikio kiugo kia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Kwaya rĩ nĩ ihinda rĩanyu rĩa kũgoca Mwathani, na athuri mũheane bahaca cia tithe na cia gũcokia ngatho. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami, oh, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami, oh, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Tondore ugokirie gotuka, ona teithia
kwaya mutuhe rwimbo rwa tithe nigetha turehe tithe citu haha na aria mena ngatho. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga kũigua mathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgatuĩka igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma no theri wayo ũgatuĩka nduma, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga nawe, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Nĩ tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa ndungata ici aya mokĩte nĩ tondũ wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩrĩa ĩhingũraga na ĩkanyitithania ciĩranĩro na wendo wa mũndũ na Ngai. Nĩ cabi nene mũno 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 ĩrĩa ĩhingũraga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, Mwathani akaũingĩra na agetĩkĩra gũkinyũkithia mũndũ na kũmũhingũrĩra ũtugi wake. Thengiũ nĩ gũka gũcaria irathimo na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo na mũtũria wa andũ othe, we Ngai ũtũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ mũthamaki gũtũũra, mũthamaki na gwĩka maũndũ kuumaga kũrĩ we. Nĩ ũheanĩte wĩra na ihinda kũrĩ andũ aya mokĩte mbere yaku, ũkamahe mahinda ma kũruta wĩra na ũkamahe mahinda mũthamaki ithe witũ ma kuona indo ona ma kuona ũteithio wa gwĩteithia o ene na gũteithia bamĩrĩ ciao, na ũgacoka ũkamaringaringa nĩgetha marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Wendo waku mũnene mũno ũkaũgĩa ngoro-inĩ ciao. Mwathani rathima mũtũrĩre wao, Mwathani rathima bamĩrĩ ciao, Mwathani rathima mawĩra ma moko mao, Mwathani rathima ciana ciao, rathima ciana cia ciana ciao, rathima ũtungata wao, rathima mĩĩrĩ yao na ngoro ciao, mahe hinya mũthamaki matage gũgũtungatĩra na gũkwenda hĩndĩ ciothe. Ĩkĩra rũirigo rũnene mũno Ngai kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ mehia marĩa marehagwo nĩ ũrĩa mũũru. Tharia mũthamaki wa matu-inĩ mĩthingi yothe ngĩũka mũthamaki ĩtarĩ ya gũkũgocithia, nĩgetha Ngai makũgocithie na makenage nĩ ũndũ wake Kristo Mwathani witũ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa andũ arĩa mena birthdays na arĩa mara celebrate anniversary ciao. Birthdays na anniversary, karibuni. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday.
happy birthday to you. Ngai tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ ekĩte andũ aya wega. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, tũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wĩkĩte ndungata ici ciaku wega. Mwathani we nĩwe wamombire, werire Jeremia ona atanombo mbere-inĩ no wamũĩ, ona aya Mwathani no wamũĩ, na nĩ marakena Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa wamogothire nda-inĩ ya manyina mao na ũgĩcoka ũkĩmarehe thĩ ĩno Ngai, na nĩ ũmatũirie na rĩu mararirikana gũciarwo kũu, tondũ ũhoro wa gũciarwo ti mũhũthũ. Ona mũndũ agaciarwo na akauma mũgima na agacoka agakũra agakorwo nĩ aratara o mwaka o mwaka. Mwathani nĩ kĩrathimo kĩnene ũmarathimĩte nakĩo, na nĩkĩo nĩ moka rĩu nyũmba-inĩ yaku, kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, na moka gũkwĩra nĩ thank you na iheo ici maheana. Mwathani matingĩhota kũrĩha ũhoro ũcio wao wa kũririkana na celebrate their birthday, but Lord they are just saying thank you to you. Nĩ twahoya Mwathani wamũkĩre igongona rĩrĩ rĩao, rĩrogũkinyĩra Mwathani rĩna mũtararĩko mwega, na nĩ ũndũ wa ngatho ici Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ na ma rĩrĩa wacokerio ngatho nĩ ũkenaga na nĩ ũkĩragĩrĩria mũndũ mawega maku. Twahoya ũmakĩrĩrĩrie mĩaka mĩingĩ Mwathani mamĩone, matũre macelebrataga birthday Ngai o nginya makaigania mĩaka yao thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na nĩ twahoya mũthamaki ũmeheragĩririe kĩeha ona maithori ona moritũ, ũmarathimage na irathimo ciaku cia igũrũ, na makĩria Ngai ũtũre ũmahete ngoro njega ya gũgũcokagĩria ngatho na gũgũtungatĩra. Na twamahoera Mwathani atĩ nĩ marĩonagĩra wega waku me bũrũri ũyũ Mwathani wa andũ arĩa marĩ muoyo, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani ũcio na mũhonokia witũ. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ na tũrore mũtharaba, tũririkane andũ arĩa mathire mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacĩrithia arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Na ikare nawe. rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya, aleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru na tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rũciũ tũtũigana, no ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa itwagĩra matwĩhagia. Ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoria president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩrũiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũthomerwo ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 21 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Karatathi
namba 483 483. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai witũ, o we wiki ũmenyaga kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ, ningĩ ũkamenya mathĩngĩthĩ mothe makoniĩ muoyo na gĩkuũ. Hingũra meciria maitũ mahũthũ tũhote gũtaũkĩrwo kũna nĩ mũbango waku wa kũhonokia kĩrĩndĩ kĩa thĩ na o ũmwe witũ kĩũmbe, nĩgetha tũhotage kũrutĩra ũhonokio witũ wĩra twĩna guoya na kũinaina o ta ũrĩa twĩrĩtwo nĩ maandĩko, nĩguo tũkĩrĩrĩrie kũhana tawe, tũkĩmenyaga atĩ njĩra ya ũhonokio nĩ njĩra ya mũtharaba. Tũhe ũmĩrĩru wa kũgera njĩra ĩyo ta ũrĩa Jesũ amĩgereire. Amen. Ihinda rĩrĩ mũtungatĩri nĩ egũtũtwara mbere ya Ngai aririkane bũrũri witũ ihinda rĩrĩ rĩa macunjaa. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrerora na tũkona, rĩngĩ tũkanyitwo nĩ guoya. Ahoe nĩ ũndũ wa macunjaa ona ma kanitha ũyũ, nĩ kũrĩ matũrutĩire wĩra mũnene mũno ona ma bũrũri, na ahoere kanitha. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũrakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkĩte twĩ kanitha waku mũtheru mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Tũkĩte kuga atĩ we nĩ Ngai, we nĩwe ũtũraga tene na tene, we nĩwe ũtũkinyĩtie hau tũkinyĩtie Ngai. Tũrakũgoca Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa ũrathimĩte bũrũri witũ wa Kenya. Na makĩria Mwathani tũgagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ tũramũkĩra mbura, nĩ tondũ mũthamaki Ngai nĩ kũrarĩ na ihinda rĩa riũa na rĩu nĩ kurĩte Ngai, na tũkamenya atĩ nĩ gũtwĩciria ũrathiĩ na mbere ũgĩtwĩciragia meciria mega. Tũgagũtĩĩa mũthamaki nĩ tondũ bũrũri wa Kenya nĩ waku, na bũrũri ũyũ Mwathani nĩ ũwendete. Nĩ tũragũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete mĩhaka ya bũrũri ũyũ, na nĩ tũrarigicĩria bũrũri ũyũ na thakame ya Jesũ Kristo, na tũkahoya mũthamaki mwega atĩ Kenya ĩtuĩke ya kũrathimwo nĩwe. Makĩria moguo Ngai nĩ tũragũkũngũiya nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ ũrĩa Mwathani twĩtaga Mashujaa Day, na nĩ mũthenya ũrĩa Ngai tũririkanaga kũrĩa Mwathani wanatũruta, nĩ tondũ wanatũruta kũraihu Ngai. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Mwathani twarĩ ta mĩgwate thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũgĩcoka Mwathani ũgĩtuohorithia. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wahũthĩrire njamba cia ita mũthamaki ikĩruta ũtungata warĩ mũnene nĩgetha bũrũri ũyũ Mwathani ũgĩe na madaraka. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao. Tũtekũriganĩrwo Ngai nĩ Jomo Kenyatta ona andũ arĩa angĩ othe marutire wĩra warĩ mũnene mũno, a Koinange, a Masinde, a Tomboya, Alona Ngara, ona Jaramogi, ona James Buta na Paul Gay, ona Martin Shikuku. Andũ aingĩ mũno Ngai tũtingĩhota kũmatara, no Mwathani nĩ wamahũthĩrire o mũndũ na njĩra yake, nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩe na thayũ na ũgĩe na maendeleo na ũkinya hau ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ wothe Ngai ona arĩa tũtanagweta twamambararia kũrĩ we Ngai, makĩria tũkĩririkana bamĩrĩ ciao icio ciatigirwo Ngai, tũkauga ũtũre ũmaririkanĩte na ũtũre ũmekĩte wega Ngai, nĩ tondũ wa kawega kamwe gekirwo nĩ a baba acio aitũ a tene, ũtũre ũkinyagĩria bamĩrĩ ciao wega waku. Na makĩria Ngai tũkahoya ũtũre ũkinyĩirie bũrũri witũ wega waku Ngai. Nĩ tũrĩ na andũ aingĩ thutha wao macokire magĩũka Ngai makĩoya ũtongoria, na nĩ matũrĩte matwarithĩtie bũrũri ũyũ na mbere Ngai. Mũthamaki tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte. Ona nĩ tũrĩ na shujaa mareũkĩrĩirie o ica ikuhĩ Mwathani, makĩrũgama metĩte Gen Zs nĩgetha Mwathani marũĩrĩre ihoto na wagĩrĩru wa bũrũri Ngai. Na amwe nĩ marakuire, na amwe Mwathani maratigwo mena nguraro na mena mathĩna.
Mwathani tukahoera acio meho na mena maruo, tukahoya Ngai witikire kuhonia ngoro ciao. Na acio Mwathani marakuire, tukambararia family ciao Mwathani, nigetha utuike wa kumagitira no utuike wa kumeka wega. Muthamaki umathiurukagirie na wega waku, no maheage thayo thiini wa ritwa itheru ria Jesu. Nitwakihoya Mwathani ni tondu wa wathani wa bururi uyu uria twinaguo muthenya wa umuthi. Mwathani nituretia hinya kuma na iguru, nituretia ugi kuma na iguru, niturahoera bururi uyu Ngai na atongoria aria othe mekuo Jehova. Nitwahoya Mwathani marotongorio ni kiugo giaku, marotongorio ni wega waku Ngai, nigetha Mwathani matongorie bururi uyu kuringana na uria kwagiriire. Na nitwahoya against oru wothe ungibangwo ni Saitani riera-ini. Twacuthiriria Ngai niturona kwina maoru mathugunditwo nduma-ini, no nimo turenda gukirira riu, na tukahoya Muthamaki ati ni ukuharuruka na njira nene, nigetha uhingice undu oru wothe Ngai uthugunditwo wa bururi uyu. Mwathani nitwokirira ukabira, nitwokirira Mwathani bara, nitwokirira rumena thiini wa ritwa itheru ria Jesu, nitwokirira ungumania na uici. Nitwahoya Muthamaki Ngai uroharuruka thiini wa bururi uyu Ngai. Turacuthiriirie Mwathani, turona andu o mari na maundu maingi ma ungumania, no macaguritwo guthuthuria ungumania wa ria angi. Jehova Ngai tucuthiririe na ritho ria tha, tucuthiririe na ritho ria tha Ngai. Niturarira ni undu wa bururi uyu Mwathani, tukahoya urathime tribes ciothe cia bururi uyu Muthamaki Ngai. Tribes 42 nitwahoya Mwathani tuturage turi urumwe, ona tungikageria kugayanio na kwamukanio. Mwathani twahoya itiriria tha ciaku thiini wa bururi uyu, na nitwahoya Muthamaki Ngai utuiguirire tha no turathime. Na Jehova Muthamaki, kungikorwo kwi magongona marutitwo bururi uyu waku wananga, nitwamakuma, nitwamagithia kiene, nitwauga Jehova Ngai we utuhete hinya wa gutharia mahinya mothe ma Saitani. Nitwoya hinya ucio riu Ngai, nitwaharagania, nitwahang'aurania mibango yothe ya nduma-ini. Nitwauga Jehova Ngai uroionania ati we niwe Ngai wa Kenya, we niwe Ngai wa bururi uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Turahoya tukiugaga gutire Ngai ungeta we, gutire ona ko, gutire Ngai ungeta we, gutire ona ko, gutire ore na hinya muingi ta ucio waku Baba, gutire ore na hinya muingi ta ucio waku Baba, ti undu wa ita inene kana matharaita, indi ni thiini wa ritwa riaku. Ti undu wa ita inene kana matharaita, indi ni thiini wa ritwa riaku. Namo mahinya mothe ni mahote thiini wa ritwa ria Jesu. Mahinya mothe ni mahote thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani nitwahoera Gachagua na nitwahoya umuhe thayo ngoro yake.
nĩ twamuhoera meciria make mwathani ũmahe ũhoreri. We Jehova ũĩ kũhoreria, nĩ twagũtũma ũhorerie bamĩrĩ ĩyo yake. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai mairigĩre ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ twokĩrĩra kũrwara, kũmaka kũngĩtũma mũndũ akue, nĩ twokĩrĩra maũndũ ta macio Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Nĩ twahoya mwathani nĩ tondũ wa atongoria othe a bũrũri ũyũ manyite na guoko gwaku Ngai. Nĩ twahoya mũthamaki ũmonagĩrĩrie njĩra o mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa njamba cia ita iria wanarũgamia nĩ ũndũ wa kanitha. Nĩ kũrĩ aingĩ mũno mwathani managũtungatĩra kanitha wa Kristo Ngai, nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte, nĩ tuonete guoko gwaku Ngai ũtungata kũgerera bishops, archbishops, popes, even in the Catholic Church, na mabishofu makanitha mangĩ, na makĩria mwathani tũgakũhoya nĩ ũndũ wa mabishofu othe a kanitha witũ wa Anglican, mũthamaki wanamarũgamie nĩgetha marũgamie kanitha waku. Jehova mũthamaki twagũtĩa nĩ ũndũ wao. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tungatĩri othe. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ leaders othe na hunjia othe. Mũndũ wothe Ngai wanarũgamia nĩgetha tuĩke wa gũtwarithia injiri yaku na mbere. Mwathani twamambararia kũrĩ we arĩa me muoyo, na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arĩa mathire mbere. Na arĩa mwathani ona rĩu no tungatĩra Ngai. Twahoya maheage hinya mwerũ o mũthenya. Twahoya matongoragie na tawa waku mwathani. Twahoya mwathani ũmairigagĩre na rũirigo rwaku, na twahoya mwathani ũmaheage hinya. Rĩrĩa rĩothe megũgũtungatĩra Ngai, twahoya matikanae kũrwo nĩ hinya. Na nĩ twahoya makinya mao kũrĩa guothe makinya, na ihore rĩothe mahoya rĩgetĩkĩrĩka mbere ya maitho maku. Na nĩgetha Kristiano othe handũ thĩ othe handũ marũma, mwathani metuĩkagĩre a kwĩrathimwo. Na makĩria Ngai tũkahoya nĩ ũndũ wa parish ĩno ya Mwĩmuto, tũkahoya mwathani ũrorathima itũũra rĩrĩ, ũrorathima atongoria gũkũ, ũrorathima Jehova Ngai arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, ũrorathima arĩa arwaru ũmahonie Ngai, ũrorathima arĩa magĩte mawĩra ũmahe, ũrorathima o mũndũ Ngai kũringana na ibataro rĩake. Nĩ wega mwathani tondũ nĩ ũtũiguaga. Twagũthaitha ũtũigue mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte Ngai gũgũthaitha, gũkwĩra tiga nĩwe mwathani tũtingĩrĩ hau tũrĩ, na nĩ tũramenya nĩ ũratũtwara kũnene. Gĩtũtongorie rĩu no tũrathime, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũrĩkie na ihoya rĩu rĩa Mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩũranĩirie atĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkuona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Haleluya kanisa. Nĩ mwarathimwo. Itũra rĩa Gathangari ũkai mũgoce mwathani, na senior citizen mũkorwo mũkĩharĩria. Gathangari, karibuni. Nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo. Nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku ndingĩikara.
mahũrĩre irũhĩ. Senior kai mũgoce Mwathani. Senior. Gegereka gadejega Jesu Kristo ikahoto nyotedero kana irema rogedoine ewega gai modogoria itake Jesu emogara. We senior citizen uikarite thi kuratuikire ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũrathio marathon miaka 40 ya diocese na kũratuĩka andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtekũheo kĩheo kuma miaka mĩna nginya miaka mĩna. We uikarite thi na ndũkaheo kĩheo atĩ wĩna miaka 61 62 gũthiĩ na kũu ũke haha tũgoce Mwathani tondũ mũrerirwo mũgathiĩ woku yanyu gũtirĩ kĩheo no mũkawoku nĩgetha mũthondeke mĩrĩ ũkĩrai mũke haha tũgoce Mwathani. Ithe wa mbui tũke tũgoce Mwathani tondũ gũtirĩ kĩheo tũkaheo no mĩrĩ tũgathondeka. Mũke inyuothe tũgoce Mwathani haha tondũ mĩgambo twĩnayo na mĩgambo ndĩkũrorwo mĩaka. Mũke tũgoce Mwathani kũrĩa gũtakĩgereka ngathĩ njega Jesu Kristo ikahotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũndo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahota. Tũcoke twakinya hau rĩ miaka 61 twarĩkia ũguo rĩ after the service mwĩtĩkĩre inyuothe mwĩ haha tũtigwo ndagĩka 5 tu tondũ kanitha githĩ tũtiagĩakire na tũkĩrĩkia. Rĩu he mwaka ũrakwo haha na ithuĩ senior citizen tũroiga nĩ twakire kanitha tũgĩikara ũguo. Mwĩtĩkĩre tũtigwo ndagĩka 5 tu ti nyingĩ tũtigwo harĩa na mũtungatĩri witũ Jane rĩ tukamũhoya onake akorwo na ithuĩ ihinda rĩu tũgũkorwo haha. Githĩ mũtiakĩiguaga arata akwa twĩ gatarũ kamwe ga gũthondeka mĩrĩ. Mwĩtĩkĩre tũtigwo. Rwĩmbo rũrĩa tũkũina nĩ ithuĩ macunja mũthenya wa mũthia. Rwĩmbo 185 85. Bosa Ngai wa igũrũ no hinya wa ngoro yaku yothe ndũmwende mũno na meciria maku ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkanagio hinya wa thĩ ũkareke Ngai wĩkabuthaga ũigua mathani marĩa ũkamahingia nĩguo
Omothe nĩ kwa masuja atumia okirai na moke na ibuku ona inyue senior ukai moto join ukai toine mothe nĩ mũthenya witũ kinya watumia twĩ masuja kũrĩa mĩciĩ-inĩ tũkũina rwĩmbo 295 ici njerũ na 230 295 230 ukai nyothe na thengio nĩ tondũ nĩ mũkĩte mũrĩ aingĩ athuri nĩo itoĩ meha o mũndũ Sunday aoka na wake na maitarĩ na ngaja mũndũ ũrĩa mũgeni thagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira nawe wathikĩrĩria waigua kĩũrio nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgakinya mbere wathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũthũkie thũkie ngũmwĩra nama hĩndĩ aigai akagaya ruo arĩa theru makĩgaya muoyo na thũmbĩ yonene ta kabutha nawe kĩrĩrie waigua kĩũrio nĩ andũ ndũrũrũ rũgakinya mere wathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndirĩ na nganja kũigua ngĩmenya rũgendo rũrũ no ngahotana ngaringa rũĩ rwa gĩkuũ kinye mũciĩ wa igũrũ ndĩ na mwathani nawe rĩrĩa waigua kĩo nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgakinya mbere mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mwathani oigire ndagatũtiga mũndũ mwĩhokete mathĩna-inĩ nawe ũtũũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo thũmbĩ ya muoyo nawe kĩrĩrie waigua kĩo nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ mere mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kũu kwa baba matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori nĩguo tũgatũũranagia nake twĩna arata arĩa angĩ mambatire nawe thikĩrĩria waigua kĩo nĩ andũ rũgendo rũrũ mbere mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndũgathikĩrĩrie waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgakinya mbere mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie athuri hũrĩrai atumia rũhĩ ihinda rĩrĩ nĩ gwĩta mũtungatĩri nĩgetha twĩoka na ageni arĩa mokĩte acoke nĩ egwĩta chairman wa development Yes, ũguo kwero nĩguo ngwĩka ndĩmũgeithie rĩngĩ mũrĩega Bwana asifiwe Jesu nĩ mwega nĩ anjikarĩtie ndĩna thayũ na ndĩna kĩrĩgĩrĩro na ngakena kũmuona ũrĩa mũkĩte wega na mũgakorwo mwĩna gĩkeno na mũgekĩra nyũmba ya Ngai riri Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku I thank you so much ngwenda kwamba kuoya kanya gaka ngaribishe mũtungatĩri
Kamande mutungatĩri Kamande nĩ atuĩkire mũrata witũ na nĩ tũĩ atungataga diocese ya Thĩka na nĩ tũmwagĩte kwa ihinda na koguo twĩ nake ũmũthĩ, rekei tũmũ appreciate nĩ gwĩtĩkĩra gũka na ũkĩigua nĩ tũkũnyitĩte ũgeni gũkũ mũtungatĩri, karibu sana na ũgĩtũhe kiugo kĩa Ngai o torĩa Ngai egũkũhotithia. Na nĩ okire na mwendwa wake, mũtumia ũyũ nĩwe mũtungatĩri wa mũtungatĩri na nĩ akĩroraga mũtungatĩri wega, nake mũtungatĩri nĩ amũroraga wega, ũka nĩgetha ũtũgeithie ndagĩka ĩmwe. Na no okire nginya na kairĩtu gake ũmũthĩ. Where is the daughter? Koguo nĩ wega tũkĩmahe nĩgetha matũgeithie. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tũkire na kairĩtu gaitũ kekambe kamũgeithie. Hello. Hi. Mko aje? Mnafeel aje? Mko vipi? Mnasikia aje? Nimeblesiwa na nyinyi. You are so good. You look mwah. Nimewapenda. I'm Joyce Kamande na nimeokoka na nampenda Mungu. Asante. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ukiona handu mundu arathie maita matatu, handu hau ti horu. Bwana asifiwe. Na ukiona handu mundu atarathie, ukona wathi handu na ndunacoka, ukamenya handu hau hatiri na wendo. Andu acio matiri na wendo waku. Bwana asifiwe. No kugerera mutungatĩri wanyu uria tuhete gĩtĩo mũno na mũrata witũ wa hakuhĩ nĩ atwĩrire tũke mũthenya wa ũmũthĩ na twaigua nĩ tũkwenda gũka na nĩgetha tũrathimwo hamwe na inyuĩ. Koguo rĩrĩa ndamũrora ũguo nĩ ngũigua wega, ndarora atumia tondũ ndĩ hau ũguo. Wamama hoye, wamama hoye, wamama hoye. O ũrĩa kũrathiĩ tumia nĩ akũrĩrĩra bũrũri ũyũ na kĩgi mũno, tũkarĩrĩra ciana citũ na kĩgi kĩnene nĩgetha maũndũ mathiĩ mokĩte wega. Na githĩ tiguo? Nayo mĩciĩ itũ Ngai atũhete nayo tũmĩrĩrĩre na kĩgi tondũ nĩyo ciana citũ cirĩ, tũmĩrĩrĩre mũno nĩgetha bũrũri ũyũ witũ tũkĩrĩraga Mwathani aigue mahoya maitũ. Ndagithe tiguo? Koguo mũtumia nĩ wa gũikara akĩhoyaga, mũtumia ti wa gũikara oro ũguo nde, nĩ wa gũikara akĩhoyaga Mwathani tondũ ithuĩ twaheirwo ona rũtha rũnene tondũ maithori maitũ wona twarĩra tondũ nĩ tũrĩraga na ihenya mũno, o kaũndũ kanini tũkarĩra, maithori mau nĩ makinyagĩra Mwathani. Bwana asifiwe. Koguo twĩtĩkĩre tũrĩrĩre bũrũri ũyũ witũ na twĩtĩkĩre tũrĩrĩre ciana citũ iria ciretwo Jensi na nĩ tũmendete mũno nĩgetha Mwathani athiĩ akĩmekaga wega, na arĩa matarĩ na mawĩra Mwathani athiĩ akĩmaheaga mawĩra. Tugakorĩngio no ya mahoya ĩno ndĩthiagwo kũrĩa atĩ tũhinge mĩciĩ tũthiĩ, no kũigua kuo gũthondeka karumu oro kamwe oro handũ ũguo hanini ũguo, ona korwo ndũrĩ na rumu ĩtarĩ na indo o hanini tu, ona korwo no handũ haigana ũguo o harĩa ũrĩiganagĩra ũgaturia ndu na nĩgetha ũgathaithaga Ngai tondũ korĩnji ĩno ya mahoya ĩno ndĩrĩhagwo. Koguo twĩrutanĩrie mũno tũingĩre korĩnji ĩno ithuothe, athuri ona atumia, nĩgetha tũhoere bũrũri witũ na tũhoere kanitha witũ nĩgetha mũgambo wa Mwathani kana wĩra wa Mwathani ũthiĩ ũkĩgĩaga na cama. Njĩtagwo Wacera wa Kamande na tondũ nĩ njaragia mũno ndikwaria mũno ũmũthĩ tondũ niĩ na Kamande nĩ aragia mũno kũngĩra, koguo ndikwaria ndikamũninĩre hau hangĩ. Ngai amũrathime. Already nĩ waria na twamenya nĩ waragia mũno na nĩ kĩheo, o mũndũ akarutithia kĩheo gĩake wĩra, tiguo ĩ? Ĩni nĩguo arĩa tũrathire Kabeteira nĩguo Archbishop araugire mũndũ kĩheo gĩake akarutithia kĩ wĩra, ũrĩa wagũkira akarutithia wĩra, nake nĩ arĩ maũndũ mangĩ, nake ũrĩa wakwaria akaria tondũ nĩ aragia ciugo ikarathio. Na githĩ tũtierwo tũhoere bũrũri, githĩ tũtierwo maũndũ mega? Ngai nĩ mwega na nĩ tũgwĩka ũguo. Thank you so much. Ngai amũrathime ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ tũrĩ na ageni angĩ matũcereire ũmũthĩ hihi? Twĩna ageni angĩ? Thank you so much. Kahinda gaka nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na without much ado gũkaribisha chairman wa development atuhe maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo. Ti matangatho, meciria arĩkia kwamba warie ũhoro wamo coke hoe. Mũkĩrĩega, chairman wa development ti ũngĩ nĩ niĩ, family ya Kamande njĩtagwo David Ng'ang'a wa Mbuthia, na nĩ wakĩigua
ndikiri na horo ucio wa mwako twina fomu kwanza gicoke haria twakiambiriirie mweri uyu ni turai na harambi na ni Kikuyu uguo na haria twakinyanirie na inyuĩ ni Kikuyu mwaka uyu wi haha twekire projection kuma January na tutwaranite tugatwarana o tukiuga kiria tutigitie haria tukinyite haria twikite ati na ngwiciria ni muceraga mugakiona haria tukinyitie riu ni matirisha turekira na ndikimwire ndirisha iratumwo ni mwana wanyu gwitwo Tiro ici cikanitha uyu twakihete muhindi mwaka wa 90s na ikiri na utiganu cia muhindi na ici cia Thiru ni arutite wira mwega ni mukuona ndirisha yo ni ndirisha ya kisasa ino ritu ndirisha tijekere fomu ino niyo riu ikiritwo na haria tukinyite ni kuonania next week ka kiumia giki kirumirire no ndirisha ni gukomana twambiririe horo cio wa plaster indo icio riu murona hau ni iria tukimuhoya tondu mbeca iria twagerete itingĩkĩigana na nĩ mũkũririkana tweranire mwaka ũyũ tutikaruge mwaka ũyũ tutakĩrĩkĩtie nyũmba ĩyo na ngũhopu noho tũkĩgerete rĩu fomu ĩno nĩ ya kũmũhoya indo iria ciothe cikuo na item ya mbere nĩ tũgũkĩmũhe muthi muikare thĩ mwĩ family muthi muikare thĩ mwĩ group muthi muikare thĩ na arata mukimere kanitha annex turenda indo ici nĩ iria cirendekana nigetha nyũmba ĩyo ĩkĩrĩke ya mbere twĩna ndirisha nĩ wĩretwo windows 17 size nĩ cikĩandĩkĩtwo hau twina 17 nyinyi iria nyinyi cia 10,000 twina 11 those are pieces medium 15,000 twina 8 cia 30,000 iyo ni item number 1 dirisha twaima kwe dirisha tugagĩũka mirango twina 8 ya mahogany solid framed turecirie twĩkĩre yo ya 8,000 tondu mũkĩmenye ũũ nĩ kanitha mwainuka tutigagira watchman na watchman tutikikimenya uria kungigithio tuku mungikira murango muritu na guke aici hena possibility ya makorererwo magigagitua gwaku wikagira flash door tondu ukiri kuo wina ciana wina mutumia na nĩ mũgũkĩgitĩra gwaku rĩu gũkũ tondũ tũtigaga ũguo nĩkĩo tũrekĩra ũcio mũritũ na ũrenda 18,000 tũrenda 8 twĩna mahogany ĩngĩ hau ya 15,000 twĩna ũngĩ ũyũ wa mbere ũkwenda 70,000 na ĩkĩo ndagweta mũthiĩ mwĩ group mũthi mwĩ family fomu ici twamũhe tũrenda mũtũcokagĩrie mukiandikite kiria mugwika ati fomu ino ingigithio guo ina thimiti ina tiles ina window pane twina paint cover mat twina ungiuretwo maguta super gross cio ndio wokire ri urenda 4,000 twina riba ugitwandikira budi ona muthenya umwe ni 1,500 na cashew 600 fomu ino ugue hana ndiri mundu itahutitie na twina muthanga
turenda rori 10 rori imwe nĩ ciringi 20,000 muthanga tutiandĩkĩte nĩ indekĩra yakwa ĩnaguo nĩ ũgũthi wĩkĩre ũngĩkĩenda gũtũhe muthanga ĩkĩra 20,000 hagĩũka ũkandĩka rĩtwa rĩaku ũgakĩhũra kĩrore item nĩ namba no woe 1 kana 2 kana 3 nginya 9 to no tuhe namba 1 no tuhe ũngĩ wa namba 9 ukiandike hau no kĩhũre tiki harĩa ukiandike mbeca iria ũkũruta ciothe toto to no kĩoe na item 1 item 2 waturanĩra wĩgĩkĩre toto ucoke utuhe contact yaku uhoro nĩ ũcio pay bill nĩtwakũririkania fomu ĩgakiuma kwĩ mũtungatĩri Jane wa irimũ ĩgakĩonania nĩ official wa kanitha ũyũ rĩu tondũ gũtikĩũragio ciũria ĩyo fomu nĩ tũkũmũhe na rĩu ona iguo ndĩreciria ngĩaria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩheanwo waheo tondũ mũkĩrĩ family mũgĩthiĩ mũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio kĩrĩa mũgĩtũhe mwandĩke hau fomu ici tũcokagia o kiumia igakĩoywo nĩ chairman ma development twĩthiaga tondũ tũkuhĩrĩirie mweri wa November nĩguo zone igagĩconclude harambĩ yacio na hĩndĩ ĩyo nĩguo deadline ya gũcokia mbeca ici nĩ twaigua na no waigua gũtiũragio ciũria gũkũ rĩu fomu twakĩmũhe mũgĩtũcokerie na gwĩciria gũkinya hau mũtungatĩri rĩu tũkĩhoere tondũ tũnini tũrĩa ingĩenda gũ clarify nĩ atĩ harambĩ twĩkĩte last month September ti mweri ũyũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũkuona thimiti yandĩkĩtwo 1,000 na nĩ mũĩ ũrĩa yumaga we just need a round figure nĩ ũndũ thimiti o na woka no ũgakorwo na mũndũ ũraũhũra kwoguo tũkona twĩkĩre round figure ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ ona ũngĩenda kũruta wĩ individual not as a family ndũgirĩrĩirio ũndũ ingĩenda kuga nĩ atĩ mbeca ici tũraruta cia pledges ici cigatonya thĩinĩ wa zone yaku twatua gũtara mathabu ma zone nikio turenda twatua gũcokia form tũgũcokia form ĩyo tũkamĩhe warehe mbeca ciaku na form yaku nĩ tũrĩhe chairman wa zone nigetha agĩe na record nigetha mbeca cianyu iria mwarutire hĩndĩ ya zone na icio waruta pledge na icio cia all zones day ciothe igekĩrwo thĩinĩ wa zone yaku githĩ rĩu hau mũtingĩahũrĩra rũhĩ tondũ kĩheo kĩanyu gĩgakorwo gĩ kĩnene kĩa zone rĩu kwoguo ndigũgĩciria he handũ hangĩ no nĩ mũrerwo ciũria itiũragio no ngagĩkorwo hena kĩmwe kĩhiũ mũno no tũcokie before tũhoeire fomu ici nĩgetha tũcioe fomu tũkĩheane nĩgetha megũkĩũria hau kĩũria korwo hena kĩũria nĩ kĩngĩoetwo guoko igũrũ tene rekei tũhoe nĩ ũndũ wa fomu ici Ngai mwene hinya wothe ithuĩ twĩ ciana ciaku na ndungata ciaku nĩ ithuĩ wĩhokeire ũtungata thĩinĩ wa parish ĩno na ũtũigĩte wĩna gĩtũmi na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ũtatũhotithĩtie na rĩu indo ici mwathani irabatarania nĩ tondũ wa mwaka ũyũ tũkoretwo tũgĩaka mwathani tũrahoya atĩ we nĩwe ũgũtũhe kwoguo mwathani fomu ici nĩ tũracihoera nĩgetha tũgĩcioya rĩu Ngai gũkorwo kwĩna hinya ũngĩ ũrĩa ũgũtũhingũrĩra mĩrango mĩnene na mĩariĩ ũrĩa Jehova Ngai ũgũtũthiĩ mbere na nĩgetha ũtũhotithie atĩ indo ici irabataranio Ngai tũtigatuĩke atĩ ithuĩ tũrĩ a kwaga nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku na we nĩwe ũrutaga wĩra waku na ũrutaga ũgereire andũ aku na ithuĩ mwathani nĩ ithuĩ andũ acio aku wĩtĩte na rĩtwa o mũndũ na ũgatũiga gũkũ Ngai nĩgetha tũgũtungatĩre nĩ tũgagũcokeria ngatho
nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga ũgatũhotithia. Ona rĩu Mwathani tũramenya no ũgũtũhotithia nĩ ũndũ wa ũgoci tu wa rĩtwa rĩaku. Rĩrĩa tũkona Mwathani atĩ nĩ twahota kũrĩkia mwaka ũcio na motungata marĩa wathĩrĩirwo makorwo magĩthiĩ na mbere, we nĩwe tũkagoca. Ũgoci na ngumo na gĩtĩo we nĩwe igacokerera. Koguo nĩ twarathimithia rĩu ici bomu Ngai, na twahoya atĩ kũrĩa guothe igũthiĩ mũndũ wothe ũngĩarĩrio, Mũthamaki Ngai favor yaku ĩrotũtongoria. Na kũrĩa guothe Mwathani tũngĩthiĩ nĩgetha tũcarie mbeca, Mwathani ũtũrathimĩre nĩgetha tũcione. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Fomu ĩno nĩ kĩandĩkĩtwo hau Gathangari, nĩ ũgũcokia ĩna zone, ũgagĩtiki ndĩ wa Gathangari, ndĩ wa Gĩtuamba, ndĩ wa Rũriĩ, kaũndũ ta kau. Thank you. Endoni wangai agape ni uyorereru wangoro Endoni utumumu ndonaga mauru Wendo wonaga o mawega Endoni wangai agape ni uyorereru wangoro Wendo ni utumumu ndonaga mauru Wendo wonaga o mawega Thĩinĩ wa wendo yo nĩ ũrĩkũ ingĩtia Nĩ wendete Ngai na ngoro yaku yothe Aciari aku nĩ ũmendete Nĩ ũmateithagia hingo ciothe Tondũ nĩyo Ngai yaku wa kerĩ. O tũkĩheagwo maratathi, rekei tũheagwo notices. Mwathani agocwo kanitha. Hena andũ mena haraka na nĩ marĩkia, ona tani yakwa nĩ ndĩkĩtie. Na tondũ twĩna chairman a zone, ngwĩciria no manengerwo ona ũmũthĩ. Thank you so much. Ndika nĩ mũkũigua mũkĩheagwo fomu. Waneo kamba gũtiga gũthoma ũthikĩrĩrie nĩgetha tũtwarane twĩ hamwe tũthare mathaa. Nĩ ngũmũhe notices iria twĩna cio mũthenya wa ũmũthĩ. Next week services ihana ta ũũ. Mũthenya wa Tuesday twĩna wana wa with God thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior citizens magathoma gũkũ Wednesday thaa 3. Atumia tũgathoma kwa Mr and Mrs Thairũ Ng'ang'a kana wa Mwenja kũrĩa Njatha-inĩ hakuhĩ na Itangi. Mũthenya wa Wednesday mweri 23 kwambĩrĩria thaa 8. Athuri matigwo thutha wa gĩthomo nĩ chairman. Archdeacon Vicar St John's PCC Leader Stephen Kaigai Kamau na Retirement and Planning Committee nĩ matwĩtire ithuothe igongona rĩa gũcokia ngatho na retirement ya Leader Stephen Kaigai. Service ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mweri Sunday ya mũthenya wa 24 November kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni igongona rĩu. Nayo yuthi nĩ ratũmenyithia Country Sunday nĩ mamũgeithĩtie na ngeithi cia wendo wa Mwathani
magaturirikania muthenya wa Sunday niguo tugakorwo na country Sunday, ugakorwo na services igiri, imwe radiketwo from 9 to 10, iyo ije kandikwo ya keri 10:30 to 1 pm. Ndireciria ithuĩ haha niho turi thenya na nuthu nginya thaa 7, makoiga tugoka twikirite nguo cia cowboy, dressing code ni cowboy na cowgirl, makoiga wikire hat, jeans, na mukero mutikamake ari akuru tondu turaigwa icio tukamaka, ona nitari mukuru muno. Mwathani agocwo. Maroiga tutikamake no wikire ngufia na ukorwo na scarf akorwo ndukenda gwikira jeans, na Ngai amurathime mukihariria ni tondu wa igongona riu. Family ya Peter Mathu wa Njeri na organizing committee ni matwitire ni moigwa ngufia irendio haria nja, kugo tukiuma no umaririe ugure nigetha ugakorwo we smart no ugakorwo hanini na andu aria angi. Family ya Peter Mathu wa Njeri na organizing committee ni matwitire harambe iria gakorwo kuo muthenya wa mweri 3 mweri wa 11 kuria Church Hall thaa 8 kumuteithiriria kungania mbeca ikinyite 500,000 ni tondu wa kuriha bill ya thibitari kuria Nairobi Adventist Hospital Gaciĩ. Ithuothe Ngai atuteithie twiharirie wega na nigetha tunyitirire Mathu tondu ni umwe witu. Njokere ringi ni 3rd November 2024 thaa 8. Alliance Gaciĩ tuition ni maroiga mena arimu me experience na mena tuition iyo kuria ACK Emmanuel Church Kĩbiko. Irathiria matanyete guthomithia ni grade 8 forms 1 to 3, makoiga ni kwa ihinda ria wiki 4 kuma mweri 28 wa Oktoba kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 7. Magakorwo magithomithia maths, physics, chemistry, biology, English, Kiswahili na integrated science. Charges ni 2,000 o wiki iria irihagwo muthenya wa Monday. Ni mahanite namba cia thimu ungienda no unyone ni ngukuhena ni ukuria ohoro makiria. Thire wa thibitari na kimenyithia gia gikuo. Ithuĩ twita family ya Steven Njung'e Ng'ang'a kana Ng'ang'aiyo ni tukumenyithia gikuo kia mwana witu Joseph Ng'ang'a Njung'e kiria kionekire aramithi mweri 10 mwaka wa 2024. Ni atigire thire wa thibitari wa ciringi 250,000. Turahoya uteithio wanyu na Ngai ni ekumurathima. Mathiko magakorwo aramithi mweri 31 uyu wa 10 kuria Juja Farm, Kiambu County. Uteithio no utume kuri M-Pesa namba heanitwo haha ya Sara Ndung'u, kugo nayo ungikorwo no wende no unjurie na ni ngukuhe tondu andathoma thaa ici wahota kwaga kunyita. Koguo Ngai witu amurathime mukihariria guteithiriria family iyo. Mukumenyithio gikuo kia Peter wa Muti Muthemba kana na ritwa ringi Gathanwa kiria kionekire muthenya wa Jumaa thaa 10 cia hwaini. Ni tukumuria na gitio kinene munyitanire na ithuĩ githomo-ini kia macaka ya mucii gwitu kiiniki. Muthenya wa mathiko ni mukumenyithio thutha-ini. Handu-ini ha family iyo ni chairman Gicuhi wa Muthiora. Thank you ni tondu wa guthikiriria. Ekai tu appreciate Grace. Na nigetha tukaribishe muhunjia witu ni tukurugama na iguru tuine rwimbo rwa 239 na 186 rwarugaga wenda woherwo mehia maku riu. Turugame kwaya. Wenda woherwo mehia maku riu, kwina hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, wenda uhotage wia wothe, kwina hinya munene wa Ngai, kwina hinya thakame-ini ya Jesu witu, kwina hinya munene thakame-ini ya Jesu.
tukatagera Jesu hena hinya wagai wenda gutura omogoshaga kwina hinya monene wagai kwina hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwina hinya monene thakame-inĩ ya Jesu. Ti-itherũ Ngai witũ kwĩna hinya mũnene ũkĩrĩte mahinya marĩa mangĩ mothe, ũrĩa umaga kũrĩ we Jesu ũgatungata ngoro citũ ũgaciambararia, na mũthamaki ũgacinogora, mũthamaki tũgakũgoca na ũgatũkinyũkithia kuma gĩkĩro kĩmwe kinya kĩrĩa kĩngĩ, kĩgĩa hamwe na ithuĩ tũkĩigua kiugo gĩaku, na niĩ ũhũthĩre ta ndungata yaku ona kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ ũndũ wake Kristo mwathani witũ. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Ĩro ũcio mwe nake nĩ niĩ nawe twĩ gũkũ. Bwana apewe sifa. Mũtungatĩri ũnjĩtĩkĩrie nyambe appreciate kwaya ĩrĩa yuma haha. Ũthiĩte mwena ũcio nĩ ngũgũcaragia. Kwaya ĩrĩa yuma haha acio matirĩ itherũ. Wapigieni makofi hawa watu kabisa. Maminjire nginya iratũ thĩ nigetha mahote kũrũgarũga. Mũtimahũrĩre karũhĩ kegega jamani. Thank you our choir. Bwana wabariki sana. Bwana apewe sifa. Njĩtagwo Danieli nĩ ũndũ wa ageni, kamande wa Mũirũrĩ, na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, athiĩte anjĩkĩte maũndũ manene na mega. Ngĩũka ngiuma kũrĩa gwitũ Thĩka, athuri akwa a kanitha arĩa maramenyete nĩ ndĩroka ndĩrũthe ihinda rĩrĩ, nĩ ndĩramerire nĩ ngũka gũkũ na marahe ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka ona njokerie mama Cikũ kana Mrs wakwa ngatho na Joyce nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũndehe. Ithe ndo na kũrehwo no angaria ũguo. Kũrehwo ti kaũndũ kahũthũ ũrĩa andũ meciragia. Kũrehwo to ũguo. Na tondũ hatirĩ handũ hangĩ marĩhũrĩrwo rũhĩ, mahũrĩre igũkũ. Koguo thank you mama Cikũ nĩ tondũ wa kũndehe. Mũtungatĩri wanyu tũrĩ ũrata toguo tũgwetire. Ũndũ ũmwe wa mũtungatĩri wanyu wa goro mũno nĩ atĩ nĩ mũmenyereri ngoro cia andũ na njĩra nene mũno. Mahinda marĩa atungatĩte gwitũ maita merĩ na atumia arĩa mokĩte nao, niĩ ndamaingĩria wega no nĩmenyaga rĩu ũrĩa nĩ ũmwe, ũyũ nĩ ũmwe, na my sister ũrĩa nĩ ũmwe. No ũratongoria nĩ mokire marĩ andũ kaheri we, na tondũ ona gũtwara mũtungatĩri no wangaria ũguo, mahũrĩre irũhĩ onao jamani. Nĩ mũmenyereri wa ngoro cia andũ mũno. Na rĩmwe rĩrĩa kũhoyagwo na nĩyo thimu yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ ya mahunjio marĩa Mwathani atũhete, ona akorwo tũrĩ cunja wĩtĩkio-inĩ, nĩ tũbataraga twamũhoya Ngai agoka. Nĩ ndarĩ na ihoya rĩarĩ rĩa hinya mũno hĩndĩ ĩyo, ndahoyaga anake akwa erĩ matarĩ wĩra, and I have them. Ona akorwo matirĩ haha, ndoragia Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani ukwenda atĩa? Na nĩ niĩ ũhũthagĩra, na nĩ niĩ heanaga kĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai nĩ ũrutaga wĩra. Ngĩra mũtungatĩri njeni oke, ũgoka mũtungatĩri ũhunjie, no ririkane thanksgiving yakwa tondũ ndĩrenda kwĩra Mwathani nĩ wega nĩgetha eke maũndũ macio mangĩ. Reverend Jane came na ngĩmwĩra thanksgiving nĩ yake, na agĩtũhoera na agĩtũhaka maguta. Tũtianinire mĩeri 3 matahetwo wĩra wa kũruta kũndũ gũtiganĩte. So you are reverend and you are clergy. It's a powerful prayer. Na nĩ atũmaga maũndũ macenjie na macenjie wega.
namba 2 ti mwendi nĩ twathinjĩte mbũri na ndarĩaga nyama no mũthenya ndĩmũreheire mĩtĩ ya kũnyua nĩgetha wana anyua ũmũthĩ arĩe nyama hatarĩ handũ ekũimba ona hamwe mũtikĩhũrĩre ũhĩo nani na onawe wakorwo ndũrĩaga ũnyone nĩgetha nawe ngũne mĩtĩ ũthiĩ ũrĩe warĩa wage kũimba kana kwaga gũtũnda mũtingĩhũrĩra karũhĩ ga gũthondeka mĩtĩ. Bwana apewe sifa. Thĩinĩ wa Genesis kana kĩambĩrĩria 26 verse 16 to 24 iraria ũhoro wa Isaac ndungata ya Ngai ũrĩa tũrĩ na history yake nene mũno atĩ nĩ mwana wa Abraham. Na rĩrĩa tũreciragia ũhoro wa mashujaa na ngeciria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio. Nĩ ndĩrona gacujaa ũyũ Abraham na ngona ũrĩa aheirwo Isaac na ihinda rĩake rĩa gũtũũra rĩgĩthira na Isaac akoya ucukani akĩambĩrĩria gũikara mũtũrĩre ta ũrĩa baba wa aikaraga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ matũũra marĩa aikaraga kana maikaraga ma Filistini rĩ mũndũ wetwo Abraham arĩ na indo ciarĩ nyingĩ ng'ombe na mbũri na ngamĩra na ndigiri na nĩ arĩ na ithima enjete ciarĩ nyingĩ mũno cia kũbindi indo ciake. No rĩrĩa akuire aikaranga Afilisti mathikire ithima icio na marĩkia gũcithika rĩrĩa Isaka arahũkire kana mahinda make ma gũkũra na ambĩrĩria mũtũrĩra wake akĩambĩrĩria gwĩka o ta ũrĩa ithe ekaga akĩgĩa indo cia thakame na akĩambĩrĩria kũitungata. No ũhoro ũcio nĩ ũrandutaga atĩ onakorwo ndĩ cujaa na wĩ cujaa rĩ wĩra ũrĩa ũrutaga na maũndũ marĩa wĩkaga rĩ andũ arĩa me thutha waku kana andũ arĩa magũkoniĩ rĩ nĩ mabatiĩ kũgaya maũndũ maya na kũgĩa na knowledge ũguo wekaga no ũtungata ũrĩa ũtungataga. Ndigwĩciragia environment ya ũmũthĩ mũtungatĩri nĩ kũhutia sermon yakwa na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njĩte mũthuri ũrĩa ũrei mũthuri ũrũhĩ na ndĩreciria nĩwe wĩna retirement. Congratulations. Mũthuri ũyũ rĩrĩa ndahanaga ndarĩ leader ndatuĩkire leader na miaka 26 na rĩu na miaka mĩingĩ ũrani nĩ kuumĩria ndĩroimĩria. Na ũngĩrora mũthuri ũyũ ena wĩra arutĩte mũingĩ nena Timothy just come here ona sister ũcio nĩ okĩo haha andũ acio tiga mĩaka matiganĩte nguo iria mekĩrĩte cio tungata nĩ imwe. Bwana asifiwe. Ũyũ akaruta wĩra ũcujaa ũyũ akawoya akaũruta aya na akamaruta mũno rĩu no kũmahandĩra over. We mũthenya wake wa ritano gũcomoka kĩgongona-inĩ oke rĩu aikare gũkũ rĩu athikagĩrĩrie. Rĩu no arorire a Timothy ake kana mũcivimo nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhĩ nĩgetha akamũteithia ĩkaiganana. Congratulations. Pigia ya makofi. Na arĩa angĩ manakorwo marĩ leader tawe nĩ wĩra mwega wĩ cujaa wa goro. God bless you. Ikarai thĩ. Abraham akĩruta wĩra warĩ mwega mũno ũrĩa Isaka eroragĩra na maitho na agathoma na meciria ũrĩa abatiĩ gũtũra na gũikara. No wĩra ũrĩa wothe Isaka arutaga thutha wa baba wa gũkua nĩ kwarĩ na mĩambato na mĩikũrũko tondũ rĩrĩa ariaraicire atĩ baba kwĩra arutĩte agĩthiĩ gũthikũria ithima athikũria Afilisti marĩ na ũiru mũingĩ mũno magĩthiĩ
magithie kule ithima iria Isaka athikuria githima kia mbere makiuga aca githima giki ni gitu maĩ maya ni maitũ hatirĩ kĩndũ kĩanyu na atanakinya interact na Afilisti already muthamaki Abimelech niamwĩrire we nĩ tũrona caĩni citũ nawe nĩ iracenjia tondũ wĩ mũrathime mũno na nĩ ũragĩa na hinya nĩ ũratũkĩra ũkĩra ũthamio tweherere ngwawe no Ngai nĩ aragia na Isaka na akamwĩra na akorwo nĩ ũgũthiĩ ndũkarora mwena wa Egypt wĩtĩkĩre gũthiĩ harĩa ngũkwĩra gĩthima kĩa mbere nĩ gĩathikwo na kwenja gĩthima ti kũhũthũ ona ũmũthĩ onakorwo nĩ tũkorwo na macini cia kwenja hĩndĩ ĩyo kĩenjagwo na moko manual system koguo mũndũ ũyũ nĩ anogagate mũno na andũ ake no nĩ gĩathikwo no iga aithuru agĩkĩbatithia agĩgĩta Eseku akiuga nĩ tondũ nĩ twanegenanĩria nĩ ngũgĩtiga na rĩmwe gũtiga maũndũ wĩkĩte na wĩra ũrutĩte gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ akĩra andũ ake tiganai nao aya nĩ mbarĩ ya ũiru aya nĩ mbarĩ ya ũru aya nĩ mbarĩ ya gũtũkĩrĩra aya ti andũ wega oyai indo citũ na mahiũ maitũ tũrore tũthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ harĩa mathire makĩenja gĩthima kĩngĩ ona kĩo nĩ marũmĩrĩirwo o ũrĩa mekĩte mbere nakĩo agĩkĩbatithia agĩgĩta Sitina nĩ ũndũ wa kũnegenanĩria kana nĩ tondũ wa kũgitanĩra mũndũ ũyũ arĩ na ngoro nene mũno no anerire Ngai atĩrĩrĩ Mwathani njiguĩra tha Mwathani njĩcirie Mwathani nyenda akĩenja gĩthima gĩa gatatũ na kĩu ona akĩenja Ngai akĩmumĩrĩra akĩmwĩra gũkũ nĩ ũkũhambĩra kuo mũno nĩ ũgũtheremera kũndũ gũkũ niĩ ndĩ hamwe nawe agĩta gĩthima kĩu Rehoboth arĩria ũcio mwena akĩmwĩre Rehoboth Bwana apewe sifa gũkũ nĩ ũkũhambĩra Ngai witũ matĩna make marĩa athiaga namo wapendwa ndathiaga na matĩna ma kũherithia mũndũ kuma ĩ nginya Z Ngai witũ nĩ yonanagia andũ-inĩ na agetĩkĩra kũrũgama nao na akamatungata na nĩ ndĩraroraga mũtũrĩre waku na wakwa ngona ta mũkristiano na mwĩtĩkia na andũ mendete Ngai kũrĩa tũgeraga na maũndũ matũcemanagia namo hihi wanagĩa na mahinda ta maya ũgathiĩ ũgeka ũndũ na ũkerutanĩria na ũkahũthĩra meciria maku o rĩrĩ ũrorete kũbauru o rĩrĩ kwĩna kamweneni kega o rĩrĩ rĩracenjia ũkona rĩra nĩ rĩaregana na ũrĩa gũkwendagwo rĩmwe nĩ biacara iria ũraiga ũgathiĩ ũkona ũrĩa ũwĩkaga ndũnakinyanĩra ũrĩa ũgwĩciragia no gũkinyanĩre rĩrĩa rĩngĩ ũgathiĩ ũkarora andũ arĩa wĩ nao na arĩa ũratungata na arĩa magũkonie ũkoiga Ngai hahetĩkĩra gũka nĩ ũndũ mũthiũrũra ngwendaga na ũrĩa nyendete ti ũyũ Mwathani cenjia ũhoro wa gĩthima kĩa Rehoboth nĩ gũcenjerio mũtũrĩre na gũcenjerio mũikarĩre na gũcenjerio maica Bwana asifiwe haleluya agĩcenjerio maica atĩrĩrĩ wapendwa mĩaraho ya ũmũthĩ andũ aya mũtungatĩri ũreta Citizen na ũrĩa nĩ ageria mũno tondũ nĩ ameta othe ũrĩa ũhũrĩrai ũrĩa rũhĩ nao metĩkĩra gũka andũ acio ũngĩmahoya kĩrĩra no makona kĩrĩra gĩa kũheana kana matingĩona thĩ matirĩ na kĩrĩra aya nĩ arĩa tugaga mũkũrũgaya onie ũ onie mũruna na thengio macunjaga ma ũmũthĩ ona acio megwĩtagwo Citizen tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgaya maũndũ wega tũkamũrũmĩrĩra mwĩ kanitha na mũrĩ atongoria na mũrĩ arũmĩrĩri tũgakinya makinya manyu
tukona haria tukinyite kwaya ĩrĩa yuma haha mũtungatĩri nĩnyonire kana kanini kena uniform ta cia kwaya ĩgathire kũ ke harĩa ũrĩa ũreciririe ũguo nĩ mũndũ wa goro mũno hũrĩrai timu ĩno rũhĩ ũkwaya ũgũkora na kana karĩa Mwathani atũteithie gũthiĩ tũkĩhĩmbagĩria ũhoro ũyũ wa atĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ oranĩtwo na ithuĩ wĩtĩkio ndũkanawage gũkirĩrĩria ndũkanakwage kũhoya Ngai ndũkanakwage nawe nĩ ũrĩbauraga maũndũ mothe. Bwana asifiwe. Kũrĩ maũndũ mangĩ ngũthiaga ngĩroraga na ngĩciragia ũhoro wamo nĩgetha ithuĩ tũbauru-rĩ tũgwĩka atĩa. Ũndũ wa mbere nĩ tũririkanĩtio nĩ ibuku rĩa Proverbs kana thimo 16 na mũhari wa 3 atĩ rekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka na mathugunda maku nĩ marĩhotekaga. Kwĩrekereria kũrĩ Jehova na rĩmwe kwĩrekereria mũtungatĩri rĩmwe nĩ kwaga gũtũkorerera. Rĩrĩa maũndũ matũgia mũno-rĩ tũkaigua nĩ tũkwenda gũthiĩ gũcaria kĩrĩra kũndũ kũngĩ. Rĩmwe gĩtiribũ gĩkĩ kĩa Isaka kũbatithia gĩthima Eseku na Sitina-rĩ nĩ gĩtiribũ kĩnene. Gĩtiribũ gĩaku kĩa maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra kũmahe marĩtwa-rĩ atĩ nĩ tũrarĩ na baba na mami nĩ ndĩrageririo nĩ ũraremire nĩ ndĩraremirwo nĩ ũraremire. Gatiribũ kau-rĩ ũkaigua ngoro yaku nĩ gũcoka na thĩ ũkaigua nĩ ũkwenda gũthiĩ gũcaria kĩrĩra kũndũ kũngĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩ rũgendo-inĩ ũthiĩte gũcaria kĩrĩra kũndũ kũngĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũthiaga ũgategwo nĩ mũtũrĩre na ngoma kona handũ ha kũnyarirĩra. Samusoni agĩikũrũkaga nja ndamenyaga Delila ti mũrata eciragia Delila nĩ mũrata akorwo maitho akĩmenya ati mũrata. Samusoni to ũcio wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ onawe no ũingĩre handũ-inĩ ha kũheneka ũgakĩingĩra kũndũ kũrĩ andũ arĩa matarĩ o kwanyu nĩ kwega mũno tondũ gũtirĩ andũ acio. No gwĩ kũndũ ũthiaga ũgakora andũ mathiaga gũcaria ngai ingĩ kũndũ kũmwe nĩ kwago agakĩragũrĩrwo o akĩragwo nĩ kũhoerwo. Kwĩna bendera ndune kwĩna cia yerũ akerwo cai mbirikaki mboga cia yerũ akerwo misturubici masusu marĩa marurumaga agacaikĩrwo akerwo maũndũ akĩinũka nĩ confused. Semeni icindwe. Andũ mararĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩega, andũ marahothaga wega, andũ marerutagĩra na magathikĩria vice chairman witũ wa development ũguo egũtwĩraga, andũ megũthikĩrĩria ũhoro wa services mathaa macio. Ũkonaga andũ acio nĩ mambĩrĩria kweherera. Mũndũ ũcio ũkorwo nĩanjia business ingĩ tiga iria arakoragwo nacio cia gũtũma Ngai agocwo. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Mwathani arorũgama na ithuĩ. Bwana apewe sifa. Ngai atũhũthĩirie mũtũrĩre mũno na mathayo mũgwanja ĩrĩa tũrĩ used kũmĩgweta hoya-inĩ nĩ mũkũheo, matha-inĩ nĩ mũkuona, ringaringa nĩ mũkũhingũrĩrwo. Ithuĩ witũ no kwĩra Ngai nĩ tũrakũhoya Mwathani tũririkane. Nĩ nginyĩte kĩwango gĩkĩ Mwathani ndirikana. He mũthenya ũmwe ndĩramakire kaũndũ kararĩ ho kega mũno nyina acikũ ndanamenya. Hĩndĩ tũracereire mwanake witũ kũrĩa Embu tũcemanagia ta bamĩrĩ na ngĩkora sister ya mũtumia wake ĩngũrĩire shati njega mũno. Ndokire ngĩmĩiga handũ
coka ngicaria gatai na ngiuga ĩno ndikamĩkĩra ngĩthiĩ keno, ĩno ngũmĩkĩra ngĩthiĩ handũ hanene, nĩgetha make level ĩrĩa Mwathani anginyĩtie. Ũkũgĩa mwana ũkũhota gũkũgũrĩra kanyamũ rĩ, no anga arĩa ũguo ona ĩkorwo ina iratũ pia 10 rĩ, ũreherwo ya 11 rĩ, no ũri iratũ nĩ ciake? Thĩrĩ ũkũigua nĩ ũkwenda gũcokeria Ngai ngatho? Hau nĩho ndakinyire, ngĩambĩrĩria gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩ kũrĩ ikĩro Mwathani atũkinyagia, ti kĩu ndĩrenda kũgathĩrĩria, gwĩ gĩkĩro Ngai atũkinyagia ona rĩrĩa twĩna twana tũnini. Nĩ tũbatiĩ kuoya kanya ga kwĩra Ngai nĩ wega, no ti kwanjia gũ criticize situation hiyo tũrĩ nayo, nĩgetha twĩre Mwathani nĩ wega. Na ithuĩ twahĩmbĩria ũhoro ũcio wa gũtungata Ngai na kũmwenda rĩ, na kũmũrũmĩrĩra rĩ, Mwathani agatwarĩria na thimo 22 na mwari wa 4 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ngerenwa ya kwĩnyihia na gwĩtigĩra Jehova ũndũ ũmwe nĩ ũtonga. Mwathani aheanaga ũtonga wa ngoro no ũtonga physically Ngai nĩ aheanaga. Naguo ũndũ wa kerĩ nĩ gĩtĩo. Gĩtĩo, ũkaheo gĩtĩo na Mwathani agagũteithia. Ũndũ wa gatatũ nĩ muoyo. Muoyo wa tene na tene atwĩrĩgagĩrĩra, na muoyo-inĩ ũyũ tũratũra Mwathani agaikũrũkia gĩkeno, nĩgetha ũgacagĩre na ũkenagĩre wĩra wothe wa moko maku. Bwana apewe sifa. Atĩrĩrĩ wapendwa, ngĩrĩkĩrĩria Ngai akoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩu tũhetwo ciana cia kwarĩria, na tũhetwo cikaro cia gũikara, na tũhetwo mawĩra ma gũtawara, ona gũtongoria, ona ngurubu cia gũtongoragia, ona cia kanitha, ona cia matũra. Ngai akeyaria kũrĩ ithuĩ arĩa tũmwendete na tũkahĩmbĩria ũhoro wa gũtũra nake, akoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms kana Zaburi 32 na mweri wa 8, atĩ niĩ ndĩ Jehova, we ũikaraga thĩinĩ wakwa, na we ũnongoragia, nĩ ngũkũhĩgia nguonererie ũrĩa ũrĩthiaga. Koguo rĩrĩa twĩtĩkĩtie Ngai, there is no confusion. Gũtirĩ kũrigwo nĩ ũrĩa ũgwĩka. Ngai nĩ egũkũhĩgia akuonia ũrĩa ũrĩthiaga. Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kuongerera ũmenyo kũrĩ mũtungatĩri, agĩtũtungata na akĩramata wĩra ũrĩa Mwathani amũhete ũthiĩ na mbere na kũgacĩra na kwambarara. Ũguo Ngai ndaragũagũa, tondũ ũguo nĩguo eharĩirie gwĩka. Bwana asifiwe. Tondũ twĩna senior citizen, nĩ wega arĩa tũrĩ kuo tũrĩ na mĩaka ya tũkuhĩrĩrie Gen Z, tũririkane tũrĩkũra tũtungate Ngai. Bwana asifiwe. Thikĩrĩria ciugo ici cia rwĩmbo rũrũ, na arĩa mekũrũgarũga haha nĩ mekũnjĩkĩrĩra mũhũri ũhoro-inĩ ũcio. Ndirĩ mũgambo mwega wa kũina, no nĩ tũkũina, kana nĩ ngũina. Rwĩmbo rũrũ rũraria ũhoro wa mahinda marĩa twĩ namo. Tũtungate Ngai ta tũtagatungata rũciũ. Tũhe Ngai tondũ Mwathani atũhete. Tũthiĩre Ngai mahinda maya makũhota gũthiĩ. Petũrũ akĩrwo rĩrĩa arĩ mũnini. Ũhũrĩre kĩnanda kĩu kana thiĩ mũndũ wa kĩnanda. Alienda wapi? Na nganda ĩno nĩ njega mũno na kĩnanda. Mĩhũrĩre rũhĩ nganda ĩno. Ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Nĩ ĩrahota gũtwarana na ithuĩ citizens, na ĩgatwarana na Gen Z. Petũrũ akĩrwo rĩrĩa arĩ mũnini, nĩetwaraga kũrĩa guothe eriragĩria, na akĩrwo akũra nĩakoya moko na igũrũ atwarwo kũrĩa angĩendire gũthiĩ. Rĩrĩ nĩrĩo
ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũtungata Mwathani wa muoyo, tondũ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega tondũ ndakũra ndikahota gũtungata, ngũthiĩra Mwathani rĩu ngũhota, nyinĩre Mwathani mũgambo ũtanathira, ndĩmũhe Mwathani rĩu ndĩ nacio, na thomage kiugo rĩu ndĩrethomera, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũtungata Mwathani wa muoyo, tondũ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega tondũ ndakũra ndikahota gũtungata, ngaikaraga mũciĩ njetereire mumi na njĩra oke andehere ũhoro, kana mũndũ ũngĩũka ahe tũĩnyue, tondũ ndakũra ndikahota gũtungata, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũtungata Mwathani wa muoyo, tondũ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega tondũ ndakũra ndikahota gũtungata, ndakinya kwa baba nĩngakena tondũ nĩrĩakera araika ake thiũrũrũkĩriai mũhotani ũyũ, tondũ nĩakinya kũrĩa tũragerirĩirie, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũtungata Mwathani wa muoyo, tondũ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega tondũ ndakũra ndikahota gũtungata. Rekei tũrũgame na igũrũ. Atĩrĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũtungata Ngai wa muoyo, tondũ niĩ rĩrĩa ndĩkũra ona kana rĩrĩa ndĩremwo, nawe rĩrĩa ũrĩkũra na rĩrĩa ũrĩremwo, na maũndũ marĩa ũhĩtũkĩire ta Isaac, macio ahĩtũkĩire ona batithia ithima marĩtwa, Ngai nĩamũkinyĩirie kĩrathimo, na thimũ yakwa ĩkugaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo Ngai arandathima. Bwana asifiwe. Nĩndĩrenda ona we wĩyugĩre atĩ ũmũthĩ nĩguo Ngai arandathima. Want to go. Ũmũthĩ nĩguo Ngai arandathima. Na nĩ wega gũikara tũtarĩ na nganja irathimo-inĩ. Nĩ wega gũikara tũrũgamĩte ki, tondũ mena wĩtĩkio ũtarĩ wa kũgũagũa. Kĩrĩa gĩatũmire Jabezu arathimwo na aramerio mĩhaka, no ũhoro wa kwĩra Ngai atĩ Ngai njenjeria rĩtwa na ũndathime ũgwĩka atĩa? Ũkũndathima. Reke tũkorwo na roho ta ũcio wa kwĩra Mwathani cenjia situation ĩno, na ona korwo ndĩ situation-inĩ ĩrĩa njega, Mwathani kendathime na ũndirikane. Twahota kwaga kũhutia maũndũ macio mangĩ, no nĩ tũngĩhoya atĩ gũkorwo ho kwa Ngai gũthiĩ gũgĩthamakaga kũrĩ ithuĩ ene, na gũthamake kũrĩ maũndũ marĩa Mwathani atũhete, na gũthamake kũrĩ ciana iria Mwathani atũhete, ona gũthamake kũrĩ ciana cia ciana citũ iria Mwathani atũhete. Nĩtũĩ nĩ kũrĩ irathimo tũheagwo nyingĩ na njega, no tũkaga hinya wa gũcihũthĩra, na Mwathani agatwagia hinya hihi wa kũrĩa na kũhũna. No nĩngwenda twĩke atĩrĩrĩ, nĩngwenda twĩcirie ũmũthĩ, na tuge ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai eharĩirie gũtwĩka wega. Ndiũĩ nĩ ciambato irĩkũ ũkoretwo ũkĩambata, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ maremete gwĩkĩka, ndiũĩ nĩ merirwo marĩkũ hihi ũngĩkorwo ũkĩrira, kana hihi nĩ kũrũgama kũrĩkũ ũrũgamĩte toguo. Mũndũ wetwo Isaka athiaga aruta wĩra ũkarũgama, na hinya wake akaũtiga kũu, na plani ciake akaitiga kũu, tondũ mathĩna ma ngoma nĩ mamũhinyĩrĩria, na situation nĩ yarega, agatindĩkwo agathiĩ kũngĩ, nakuo agatindĩkwo agathiĩ kũngĩ. No gwakinya hĩndĩ Ngai akoiga nĩ rĩu ndũrathiĩ rĩngĩ,
guku ni nguguthegeria, guku ni ngukurathima, guku ni ngukuhe hinya, guku ni ngucenjia ritwa, guku ni ngukwambararia, guku ni gucenjia. Sijui ni mambo gani, lakini Mungu ako kazini siku ya leo nĩgũcenjia mũtũrĩre waku. No gũkorwo ũkoretwo ũkĩhoya Mwathani agũcenjerie mũtũrĩre, no gũkorwo ũkoretwo ũrĩ mũrwaru na nĩ ũkwenda Ngai eke ũndũ igũrũ rĩa ndwari yaku. No gũkorwo ũkoretwo ũkĩhoya nĩgetha kũgĩe na ũgarũrũku wa gĩkĩro kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ. No gũkorwo wĩ kĩndũ ũkoretwo ũkĩenda kwĩgwatĩra no ndwĩgwatĩire, na Ngai nĩ akwenda wĩgwatĩre. Kana onakorwo nĩ wĩgwatĩire nĩ ũkwenda ũtheremu wa wĩra wa moko maku. Ngĩkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ ũraigua nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩenda twĩre Ngai. As I have said, this is the time that the Lord has made for you to be blessed. Just raise up your hand. Ngĩkorwo rĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ niĩ ndikũĩ, ona ndiũĩ kũrĩa ũikaraga, niĩ ona ndiũĩ maica maku, ona ndirĩ wa gũkũ, no Roho wa Ngai nĩ aranjĩra nĩ ũrabatara gũka mbere ya Ngai nĩgetha ũrathimwo. Roho wa Ngai nĩ arandirikania you have an issue. Oya guoko gwaku na igũrũ. Nao na ithuĩ nĩ tũ-affectagwo harĩ mũtungatĩri witũ wa gwitũ agĩthĩa thara gwake na macini, guoko kwa ũrĩo gũkĩnyitwo na gũgĩtinio nginya haha na gũkĩehera. Rĩu twĩna harambĩ mweri 8 Dithemba ya gũcaria guoko artificial, but the life was normal, but now it is not normal. Maybe the same case affected you. Yahota gũkorwo atarĩ gũtinio guoko, no nĩ ũndũ ũtinĩtie maũndũ ũkoretwo ũgĩciria, and you are there. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ wĩtĩkĩre kumĩra haha nĩgetha tũhoe hamwe nawe na ũkorwo wĩharĩirie Ngai akũrathime, ũcokerie Ngai ngatho na ũrĩa Mwathani egũgũteithia, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa irathimo. This is a blessing day, blessing hour, siku ya mashujaa. Niye nengwenda kayomenya ageni genaga mona oniwe tandane ojekaga wega Now kanyenda ingos shapa irandea agama ema yanyu aga onangu shakwe humbasho benowe ohem moya nagwa ewe waheirani we ongiragia we ongedengia iginya wakutike karagada we muthenya ona utuko neu nyagerera wega maithama akune mambaraga kuri ode rina kore tinge ata gogo shokeria wega wa kumadani wakwana nendako ayotomage kwete monona goigu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ithe wa Abraham na ithe wa Isaka,
we muthamaki wa matu-inĩ watũrania na andũ wa Isiraeli rĩrĩa marĩ thĩinĩ wa kĩnyamaro, na rĩrĩa Ngai manyariragwo nĩ Firaũni matoĩ mũtũrĩre wao karĩka atĩa. Jehova Ngai, we nĩwe watemire njĩra, ũtarĩ na komanda wa gũgwatha, no ũtarĩ na supervisor. Ngai Mwathani, ũkĩona mahinda nĩ makinya, ũkĩona ihinda nĩ rĩakinya, no ũkĩaria na mũgambo atĩ rĩu nĩ njiguĩte na ngamenya andũ akwa nĩ maranyarirĩka. Nĩ ngũmakũũra ũkombo-inĩ, nĩ ngũmakũũra mehia-inĩ, nĩ ngũmakũũra ruo-inĩ, nĩ ngũmakũũra kĩnyarirano-inĩ, na kũrĩa kuonekaga matingĩhota gũkinya, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ na iria itune na nĩ kũrĩ na maĩ maingĩ. Mwathani, ũgĩtema njĩra, Ngai wa matu-inĩ ũkĩmakĩria na magĩthiĩ mwena wa hotani. Our Father and our Redeemer, Father, we worship you. Thank you, Jesus. Thank you, our Savior. Aya Ngai nĩ mokĩte, Ngai marĩ mbere ya kĩgongona gĩaku kĩrĩa mũthamaki arĩ we wĩikaraga na nĩwe waragia. Ngai kĩgongona gĩkĩ rĩu mũthamaki kĩrũamarĩrĩria, kĩraria maũndũ mao, kĩromonekera, kĩrotũma Mwathani ituria wega waku Ngai Mwathani rĩmarĩre na rĩkorwo hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atĩrĩrĩ Jehova, tũma ngoro ciao rĩu kuma rĩu ciambĩrĩria kũina na cianjie kũrũgarũga ta ũrĩa Miriamu arũgarũgire na akĩoya ndarama akiuga tũrĩ gũkĩra, nĩ tũrĩ gũthiĩ, tũrĩ gũteithio, tũrĩ kũhotana. Ngai witũ nĩ athamakĩte. Our Father and our Redeemer, Jesus, thamaka igũrũ rĩa andũ aya, mũthamaki magitĩre, Mwathani marathime, we nĩwe ũĩ, ithuĩ tũtiũĩ. Ngai wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũhonia ngoro ciao, mahe kĩrĩa mekwenda, meke maũndũ mega. Ithuĩ ta ndungata ciaku na ndungata yaku mũtungatĩri Jane, na rĩo hete watho wa kĩgongona, tũroiga ta Petero na Johana atĩ ithuĩ tũtirĩ na betha na tũtirĩ na thahabu, no ũkĩra wĩtware. Jesu witũ ĩtĩkĩra, Mwathani, andũ aya o tũgĩte indo ciaku cia wĩra, merathimirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, Jesus. Nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega. Atĩrĩrĩ Mwathi witũ na mũheani muoyo, rĩu Jehova nĩ tũkwenda ndogo ciothe cia ngoma iria ciakanaga na iria igambaga, mĩrimũ ĩtaga marĩtwa, maũndũ mothe matarĩ kĩene, mĩthingi yothe ya ngoma, rĩu nĩ twamĩharagania, twamĩikire irima-inĩ rĩa nduma rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, na twaharagania hinya wothe wa ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you, Jesus. Asante Baba sababu umetusikia. Kana sisi twina ngatho tondũ wa ndungata yaku rĩrinda. Thengio nĩ kũmwe hinya wa kũritaya no kamũkinyĩria. Mwĩrathimĩre Jesu mwega, nĩ wega Mwathani gũtũigua. Andũ aya mũthamaki rekera manjie kũina rwĩmbo rwerũ rũrĩa Mwathani ũmekĩte na harĩa ũmakinyĩtie. Let us, as we pray, let us shout and clap for Jesus. Ũngĩkorwo wĩ hau na mwana waku nĩ areka kĩgeranio kĩa form 4 ya guoko igũrũ, ũngĩkorwo wĩ hau na mwana waku nĩ areka class 6 ya guoko igũrũ, nako wĩ kũrĩa itĩ-inĩ ũke haha mbere. Ũngĩkorwo wĩ hau na mwana waku nĩ arĩkĩtie university kana nĩ arĩkia university, umĩra haha mbere oya guoko igũrũ. Maũndũ maya nĩmo tuonaga na tũkoya tarĩ o ũndũ o ũguo, na gũtirĩ kũndũ twathire supermarket tũkĩgũra mwana Ngai atũheire bure, na gũtirĩ kũndũ twathire tũkĩheo kũndũ ciaheanagwo, nĩ Ngai waciheanire. But when we come to thank the Lord, sometimes we normally take issues for granted. Oya guoko igũrũ wako na mwana ũcio, na Ngai aramũteithia arakũra, na ti special, nĩ mwana Mwathani akũrathimĩte nake.
twina ciana mwathani cirekire cigwika kigeranio kuma riria ciaingirire kirathi mwathani wa matu-ini ukoretwo uri mwega cikiinuka igeraga gatagati-ini ka makari na riria cirakoma muthamaki ni kuri tung'auro na nyoka na ni kuri ona maundu mangi magiciihia ugitiri waku ukoragwo uri munene iguru riacio ni kuri maroho muthamaki ma Illuminati maria mathĩnagia ciana na magacinyarira na magatua ciana cia bure muturire-ini wacio no Ngai witu ndwĩtĩkĩrĩte nĩ kũrĩ maroho manyamaragia ciana no ndwĩtĩkĩrire nĩ kũrĩ maroho mandĩra matũmaga ciana iciarwo ciĩ ndumumu ona kana ciĩ cionje mwathani nĩ weheririe maroho maya ciana citũ igũkũra irĩ njega Ngai wa matu-inĩ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ma mũtũrĩre mathĩnagia ciana no ndwĩtĩkĩrire citũ ithĩne rĩu kanua gaitũ karoiga atĩ nĩ mareka kĩgeranio nĩ tuonanĩte hamwe nao ithuĩ wĩra witũ no kũruta mbia na kũneana ithuĩ wĩra witũ no kũruga irio no mũthamaki tũtiũĩ gũkũria meciria ona tũtiũĩ kũnenehia mũndũ we nĩ warutaga wĩra ũcio amũkĩra ngatho tondũ nĩ ciaku twĩ haha mũthamaki nĩgetha tũgũcokeria ngatho twĩ haha mwathani nĩgetha tuge nĩ wega amũkĩra ngatho tondũ wa gũtũmenyerera twĩna maũndũ mangĩ Ngai wa matu-inĩ tũngĩgweta na tũngĩtara mamwe megiĩ ciana citũ na athuri aitũ na atumia aitũ tondũ mũthamaki nĩ ũheanĩte nĩ kũrĩ matarĩ marĩa matũrĩragia moragia mangĩ manyita atĩa na moragia mangĩ mona atĩa tũteithie kũmahĩmbĩria mwathani na kũmatungata thengiũ Ngai tondũ wa gũtwenda ĩkĩra ngoro citũ wega waku na kĩrathimo gĩaku rĩu twahoya nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ nĩngũthiĩ na mbere na kũmũhaka maguta twĩna mũtungatĩri kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte ririkana wega rĩrĩa mwagianire na Jakubu akendo mũrathime we mwene ndwanogire ona kendanogire ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte rĩrĩa ndatũraga magerio-inĩ ma mehia Jesũ akĩnjĩta nĩguo ngagaya muoyo kiuga nĩakandathima ndatũra ngwĩhokete ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte ririkana maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya ũkona mwathani tariganĩirwo nĩwe ngũmĩrĩrie ngwĩre ihinda rĩakinye gũkũrathima wĩhe hinya Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte ngũga
tũgathĩrĩria Ngai nĩ tondũ wĩna hinya. Nĩtũcemanĩtie nake ũthiũ kwa ũthiũ, o ta ũrĩa Jakubu macemanirie nake. Nĩagĩcenjetie mũtũrĩre wakwa. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Nĩ kũrĩ iheo ĩyo twĩraga Mwathani nĩ wega, ũrĩa Ngai we wamũhoya na ũrĩa twahoya. Kĩheo kĩrĩa ũngĩigua nĩ ũgũkuĩire kana nĩ ũkũhe Mwathani, tondũ nĩwe assessment yaku ya mũtũrĩre na mũikarĩre waku. Still the door is open, nĩgetha twĩre warden ũyũ wĩ haha, ndikana nĩwe warden, arũgame haha. Acio twahaka maguta na arĩa tũtahakĩte, we ũke wĩra Mwathani nĩ wega na kĩheo gĩaku, nĩgetha tũkĩrehe kĩgongona-inĩ twĩra Mwathani nĩ wega. As we continue with the song, no tũrehe hamwe na mũhothi wothe, no ingĩ prefer kĩa mũhothi kĩigwo hau na kĩu kĩngĩ kĩigwo hau mwena ũcio ũngĩ. Tafadhali, Mwathani endaga kũigwo ũguo. Tũrũgame na igũrũ. Jesu mũtharaba wakwa, rĩu nĩ ndeigĩrĩra. Kĩu nĩ kĩa mũhothi. Kĩmamũtiga nĩngũkũrũmĩrĩra. Kĩu nakĩo tũheane iheo iria cia andũ acio twahaka maguta, tũheane hau na mũhothi tũikie haha tafadhali. Thank you. Mũtharaba wakwa, rĩu nĩ ndeigĩrĩra. Ikĩre Mwathani wakwa, ona arĩa angĩ mamũtiga. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we nĩwe wanguĩrĩire. Kaba mothe mangio kanindimo mageria. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we nĩwe wanguĩrĩire. Kaba ũrũtamandige ũrũmagĩrĩre we. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we nĩwe wanguĩrĩire. Kaba ũrũtamandige ũrũmagĩrĩre we. Ndirĩ na thuti ya indo ici cia gũkũ thĩ ĩno. Niĩ ndĩgĩtonga kũ na ndĩna igai kwa Ngai. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we nĩwe wanguĩrĩire. Kaba ũrũtamandige ũrũmagĩrĩre we. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we nĩwe wanguĩrĩire. Kaba ũrũtamandige ũrũmagĩrĩre we. Mũrata nawe hanyũka, nawe
wĩhumbe wĩtĩkio nĩguo ũgakinya igũrũ gĩkeno-inĩ kwa Ngai. Nĩngũkũrũmĩrĩra we nĩwe wanguĩrĩire kaba aratamandĩge ngũrũmagĩrĩre we. Nĩngũria leaders aitũ na evangelist moke haha marũgame o haha, tũtikũmageithia no kĩrĩa tũrabangĩte nĩtũgũka kũmabless nakĩo tũgĩkĩre hau tũririkane thĩinĩ wa diocese itũ nĩ tũrĩ mũthenya ũcio wa kũbless andungata cia Ngai, the pastoral team. Twarĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo mweri wa July, no nĩguo twa blessire mũtungatĩri nĩgetha arĩhe fees, na kwoguo nĩ wega rĩu kĩrĩa tũkĩte nakĩo nĩgetha tũ bless ndungata aya angĩ tũgĩkĩre haha. Niĩ ngũcoka ndĩcitare njoke ndĩmagayanie kũringana na ũrĩa cigũkorwo ihana. Kwoguo nĩ ngũria moke haha, indo icio ciarutwo ikĩhoerwo ona icio mũgwĩkĩra haha onacio no tũgũcirathimithia hamwe tũkĩmahoyagĩra wona mwarĩkia gwĩka ũguo. Ũguo ngũria marũgame haha nĩgetha twarĩkia gwĩkĩra indo iria tũraka kũmarathima nacio hau macoke mahoerwo nĩ mũtungatĩri tucoke tuthie na mbere tugĩconcludaga. Karibuni hapa. Tikae kũmageithia, we just put there. Koguo tũrũgame na igũrũ tuthie na mbere gũtongorio na nyĩmbo icio nĩgetha ndeto ĩyo ĩikare ĩ njega. Jesu nĩndĩhĩtĩte nduĩke waku kona ũikarage hakuhĩ we mwathani wakwa ndingĩtigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ kana kũhĩtia njĩra we wandongoria ndingĩtigĩra tũrũgamei na igũrũ tũikare tũrũgamĩte tũkĩinaga kana kũhĩtia njĩra we wandongoria mwathani gĩa hakuhĩ tondũ mĩogo ya thĩ ĩna magerio maingĩ magũtũhĩtithia onacio thũ nĩ nyingĩ itũrigicĩirie mwathani wakwa ngucia ũnjokie harĩ we. Kũngĩkorwo ũrenda gwĩkĩra pay bill ũgwĩkĩra namba o ĩno itũ wandĩke account number Mashujaa, wandĩke Mashujaa. Wandĩka ũguo nĩ ngũmenya icio nĩcio ũkũrutĩte nĩ ũndũ wa ndungata. Tũthiĩ na mbere na rwĩmbo. Reke thikagĩrĩrie rĩrĩa ũkwaria naniĩ tondũ thĩna ngũĩ na nĩ nene mũno. Nĩ wega ũndarage na ũnyonagĩrĩrie mũhonokia wa kwaria no thikĩrĩrie. Nĩ wega ũndarage na ũnyonagĩrĩrie mũhonokia wa kwaria no thikĩrĩrie. Mwathani nĩ werĩire arĩa makwendaga atĩ nĩ ũkamahe ũthamaki waku. Na niĩ nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna Mwathani hotithagia ngũrũmagĩrĩre. Na niĩ nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna Mwathani hotithagia ngũrũmagĩrĩre. Mwathani reke ngere harĩa ũgeragĩra makinya maku mothe ngũrũmagĩrĩre. Ndwara na hinya waku nĩwe ndĩhokete nĩguo ngakinya gwaku mũhonokia wakwa. Tũkwenda kũhoya na tũtanahoya ndungata ici aya maturĩtie maru haha mbere nĩo Mwathani ahũthagĩra tondũ nĩo makoragwo marĩ arĩithia aitũ
na mutungatiri congratulations ni gwiciria uhoro wa arithi aya na sermon yakwa yuma ati Ngai ni agutaithagia kumenyerera ngoro cia andu ona gukonsinda muturira wao. Thank you ni tondu wa kumaririkana andu aya riria maratuhunjiria mambaga guikara thi me mucii riria turerorera TV ithui magakona hindi marathondeka sermon na magacoka makoya thabuni extra makahura nguo ici ciao na mahinda maria maikaraga na family ciao mamwe makeheria nigetha matutungate. Tutikwenda kuoya kanya gaka uguo ri leaders na evangelist. Mwathani amurathime. Guoko-ini gwaku Ngai nikuo twirekereirie, nitukuigua tutikite muno. Aya ni aria muthamaki wiyamurire nigetha Ngai mahunjagie kiugo giaku, magiteithania na Vicar in charge Reverend Jane wa parish ino. Riria muthamaki wa matu-ini mekugia ndundu na riria mwathani wa matu-ini ithe witu maracaria uthio waku, makiuria ni ciugo iriku muthamaki ukumahe nigetha makaciarie. Tutikwenda kuoya kanya gaka oro uguo. Mwathani ririkana family ciao. Ndungata yaku muthamaki Simeoni ni oririe na mugambo munene na akiuria atiri, Mwathani na aria matigire andu ao ona magitiga indo ciao na ciana ciao ni undu wa utungata waku ri makarihwo naki. Na Ngai wa matu-ini ukamacokeria te andu acio ni makarihwo maita igana na macoke mahayo muoyo wa tene na tene. Ririkana aya riria marabatara thayo mecikaro-ini ciao, kona ciothe iria ciumaga ruhuho thiini wa nyumba ciao, heanaga thayo. Riria marabatara kumiririo momagiririe, ni undu ni mahuranaga na ndihu toria arutwo mahuranire muthamaki ithe witu na makombe ma mai makiuria Mwathani uri ha. Makombe ma muturira wa witikio wao hamwe na wa Kristiano aya Mwathani ane marugamaga ithenya-ini matoe maririkirira atia, nowe Ngai ukamatirira. Mahe wega waku Ngai, maikaragie no mahotanagire, kiria mabataire maikurukagirie. No tukwenda kuririkana ndungata yaku mutungatiri Jane uria muthamaki utarekaga kawega ona kamwe gaku kage gukinyira andu aya, na kage muthamaki kugia na parish ino, no ria wirutanagiria muno hamwe na nginya kwihinga kuria irio nigetha muthamaki andu aku marathimo, tondu niwe mutongoria wa pastoral team ino, onake murathimage no mwikage wega ni undu wake Kristo Mwathani witu. Amen. Andu aya oturugamite tuhoe tondu wa iheo ici. Mwathani ririkana gicunji giki Mwathani kia mihothi andu aku iria maheanite ni tondu wa kwiyendera na ni tondu wa kumarathima muthamaki na hinya wa ngoro na wa mwiri, na muthamaki wa matu-ini ukamahotithia na ukamahe wendo wa guka guguthathaia. Wendo ucio urotura hamwe nao na uturanaga hamwe nao no maikaragie hindi ciothe. Ngai tikira kurathima gicunji kia andu aya muthamaki makurehere ni undu wa kuigua ati ni maneana miturire yao na andu ao moko-ini maku, na maigua ati ni mekwenda gukwira ni wega ni tondu wa iheo ici. Ona muthamaki itikira kumarathima na witikire kumeka wega. Nacio iheo ici muthamaki wa matu ni cia kuheo ndungata ciaku iria ciaheanwo no andu aya aku muthamaki na njira nene. Kari kanini muno karia mangiheo ni ndungata yaku mutungatiri. Mwathani gatheremie toria watheremirie migate 5 ikireo ni andu 5,000, na Ngai wa matu-ini umatheremerie toria watheremirie ciunguyo 2 na ikireo ni andu makiria ma 5,000. Cirotwika muthamaki ithe witu kirathimo kurio ona micine yao ni undu wake Kristo Mwathani witu. Thank you so much. Nikiwe nakyo. Ni notice iriganire ya vote of thanks. Tuesday no turoka ino irathirire ni turahoire
muno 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 nĩ ũndũ wa andũ arĩa mohetwo nĩ njohi thĩinĩ wa itũra ritũ na ndawa cia kũrebia, na tũramoherera haha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũrauga acio, we claim them to soberness and to the kingdom of God. Na marĩtwa mao tũkĩandĩka na tũkĩmaiga haha kĩgongona-inĩ, kwĩra Ngai atĩ nĩ twamohorithia na nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ mohoretwo kũna. Ugai amen. Na marĩtwa maya tũkũmaiga, gũtirĩ kũndũ tũramatwara, nĩ ndaugire matigũcinwo tondũ nĩ kuohera twamoherera thĩinĩ wa kĩgongona. Koguo marĩikara haha kĩgongona-inĩ na tũthiĩ na mbere kũhoya nĩgetha andũ acio aya othe mandĩkĩtwo haha Ngai atuĩke wa kũmohora. Tuesday ĩno tũroka nĩ tũkahoya nĩ ũndũ wa mawĩra. Mawĩra, andũ arĩa othe magĩte mawĩra, ũkoretwo ũgĩtamak, ũgĩcaria wĩra na ndũrona. Nĩ ũrenda kũiga biacara, wacaria capital ndũramĩona. Wĩna wĩra waku Ngai nĩ akũhete, onaguo nĩ tũrenda kũhoya Ngai agitĩre wĩra ũcio waku. Tondũ wa rĩrĩ, githĩ mũtironire mũndũ akĩng'aũranio wĩra-inĩ? Mũthenya birigicirĩ riũa rĩarĩte. Koguo nĩ tũrabatara Ngai mũnene ona mawĩra marĩa tũraruta. Tondũ ngoma twĩciragia maũndũ moru hĩndĩ ciothe, no nĩ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũrathimĩra mawĩra maitũ. Koguo Tuesday ĩno mũndũ wothe ũramenya atĩ we nĩ ũkoretwo ũgĩcaria wĩra, kana mwana waku kana kĩ, onake nĩ tũkwandĩka rĩtwa rĩu. Na ngoro nĩwe personal wĩra waku ũrĩa ũrutaga wandĩke, nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩthiĩ na mbere kwaria na kũhingũra mĩrango na igera na kũgitĩra. Nĩ twanyita ũhoro ũcio? Koguo Tuesday tũke twĩharĩirie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe. Nũ ũcio ũracokia ngatho? Family ya The Late Evans Mũrĩma Nyamũ nĩ matũcokeirie ngatho nĩ mwamanyitĩrĩire na makĩria mũtungatĩri witũ, makoiga Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Wagacohi no kũmũririkania andũ a 61 and above tũtigwo hanini. Thank you so much. Tũcoke njuge nĩ ndĩrabangĩte gũkorwo na success card ya ciothe twahoera arĩa mareka igerio, na nĩ haragĩire na delay tondũ ndĩrerwo atĩ rũciũ nĩguo igakorwo ciĩ ready. Koguo there is that delay na nĩ ndĩreciria ndĩmũnengere Sunday success card icio. I know they will be late tondũ igeranio iranjia by Tuesday, nĩguo arĩa me form 4 iranjia, arĩa me grade 6 ndiũĩ igerio iranjia rĩ, iranjia the other week. Form 4 matiranjia Tuesday, practicals nĩcio iranjia Tuesday. Koguo nĩ tũkaheana, nĩ ngamũne success on Sunday success cards nĩgetha ikinyĩre ciana icio, na arĩa matekũhota gũkinyĩrwo we wamũkĩra wĩ mũciari already nĩ twahoya nĩ ũndũ wa success. Koguo ũgũikara nayo na ũmenye nĩ tũmoeire success, na rĩrĩa akahinga ũmũnengere ũmwĩre nĩ success card from Mtungatĩri. No kuongerera Joyce, just raise up your hand wherever you are. Kairĩtu kau nĩ gakwa onako nĩ ngũreheire. Rĩrĩa wahoire nĩ tondũ wa Samaro na Morris makĩona wĩra, ona ũrĩa nĩ ngũreheire. Kĩhoera mawĩra, ũhoera mawĩra. Nĩenda gũthiĩ na nja nĩgetha Mwathani amũheire wa kũruta. Nĩekĩte catering, nĩekĩte saloon, rĩu koguo ithuĩ tũtindaga tũkĩhitha ũrĩa Mwathani tũrenda atwĩkĩre, tũgwetaga openly nĩgetha Ngai akaigua. Batima waigire honia maitho njoke kuona. Koguo rĩu that is another issue. We shall remember to pray for her. Tũrũgame na igũrũ twamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai, na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, gĩtwaranage na inyuĩ na kĩmũtongoragie kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgweta.
twetereire utuhe hinya mweru. Mundu wothe urenda kuregister ni undu wa marathon one People's Warden amunengere form na acokie na 1,000 tondu ira register na 1,000. Kwoguo marathon form People's Warden yeko not around. Kwoguo inyu ni muoire form mundu wina form guku ndacionanirie haha na ndiahotire kumuhe. Kwoguo mwahota ni herutire mundu mukuria ni ngukunengera o thaa ici kana urutirwo haha ofici unengerwo. Mundu aroya form kuringana na age yaku nigetha uyurie form iyo miaka yaku ritwa namba ya kibande ki maundu mothe. Kwoguo woe form kuma kwi mukuria na watu gucokia ucokerie itha mukuria kana ucokerie People's Warden. Thank you. Ngai amurathime nitwarikia tuhere boraku masi nie kundongoria mwathani na nie nigukena muno haria hothe ndithiaga nĩ Jesu ndongoragia nĩ andongoririe nĩ andongoretie guoko gwaku kunyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie na rĩmwe ndĩmagerio-inĩ na rĩngĩ ndĩgĩkeno-inĩ marĩa mothe mariũkaga mwathani ũndeithagie nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie guoko gwake kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe arĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie. Igoro na nie